ikanyumba nikare na noigaga ritari manyoya rimutware weru wa Kenya ndemethio ngomwira nyumba itu no mugakaya mure rume ui unaruka moke menya menye unaruka moke menya menye mugumo gatanga ni uraguire mundu mugeni aikwe na itwika mene mene tekeri ne thiomi iria cionirione bukandisa ruthingainira nyumba yake ui mutauri muge akiuma naku mutauri muge akiuma naku akare nyeki uaki wake Johana unjeria Israeli Ohara wanga yore ore muoyo Mwirire yothamaki ne moku Thutha morugire na nyongo inene mwereire na kanyuoi Rekei tucoke bara nginyo Rekei tucoke bara nginyo Sayuria wanyuiro wa rucini kuria nyumba-ini iria ya King'ong'o ithe wa Githii na Muthengi ni mariganĩirwo nĩ gĩthweri na magĩtambũka atĩrĩrĩ wũi na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata na mwaki wa Gĩkũyũ gĩthata makerwo maima atene kavira seya ndemethi mukuga ndina rwakwa ni wira wa Ngai ndirahingia inyuĩ matũmire ye ũthoni mugakora thoni marumĩtwo na mũirĩtu mũgagĩtunywo ui mũkoima ngũtaha kũria thenge mũkoima ngũtaha kũria thenge mũirĩtu mũgatunywo tondũ no manĩru mano nyũmba nyũmba wĩmenyererei shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie shua etagwo John D arorwitagwo nyumba mwinao rwakinya wega ndagika 31 icio nicio ihitukite thutha wa thaa 10 cia hwaini tariki 13 mweri wa kanana mwaka wa 2025 karibu sana tucwacwe twi hamwe nginya cihande wega muda wa thaa imwe hwaini guku kwa Inooro muthenya mwega wa Wednesday tukirika thiini wa ikereka ria Kihonoko Wednesday kwambĩrĩria rĩu o nginyagia muda wa thaa ĩmwe hwainĩ. Karibu sana
2299 Inoro KE Juguna irimu official na of course mudo gwitoka Rwembo ari gatagate ga kuria ugutukinyira tuigue wega muno tugishoashwa turi hamwe mbere no you welcome ni jitagwo Juguna wa irimu jitagwo Karwimbo mukorino wa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira hello wanyua kine wanyua kine wathufeni muthuri oneho gukihana ndia rugongo rwa kwanyu gwitu kwagite gukarigithia kira twina kio ni ngatho ni undu wa mwene hinya ni tondu mwathani ni agituikite mwega agaturora oneho agaturira agatumenyerera oneho ni undu agitumi kiu ri we say asante sana oneho tukauga ngai mwega na maundu ri makiri oro mega mbere congratulations. Thank you on what? Ni gukorwo kigeranio ni wakorwo ukigwatira makithi 1 2 50 kwa 100 nuthu ni wakinyia nuthu ndikinyite ha gwitwo muciari nduri ha gucokera na nduri ha kuhurwo no na ningi nduri ha kuheo kiheo no wageria ndirutaniria muno ni werutaniria ndigũtanyaga kũu guothe tukiambĩrĩria kĩhonoko rĩ ndwahanaga ũũ arĩ nginini wa nginini cia wĩtĩkio we warĩ nginini ya wĩtĩkio nĩ njũkĩte rĩu nĩ ũkĩte actually congratulations tũkĩũria kĩa mbere kĩrĩa kiuma haha rĩ nĩ ndĩrona gĩkĩũria who was Isaac's father and mother wacokia wega muno who was Isaac's father wauga Abraham oneho naho ha mother wauga atia not applicable koguo ni kuga atia not applicable ha mother ndari handu agwetirwo eragwo atiriri nake ithe kama kĩana na nyina uria owe muka wa Ibrahimu egukera no atiriri nake Ibrahimu makĩana na muka na mwana wao niwe Isaac ndagweta gwate na maritwa ni agwetetwo mutimia Ibrahimu ni mugwete etagwo Sara kai ucio ni muhiki ngomenya Dari muhiki ucio ni oete center stage rini wa dereti citũ is it muiritu uyu uyu letwo Sarah ri mari airitu eri anyina omwe hena ũngĩ wahikagio ũyũ akĩhikĩrĩrio kandeno ri taherũgano rũu wega tondũ ndaigua tũrarũmenya atĩ Ibrahimu rĩ endaga mũhiki ũngĩ ũcio endaga rĩ tiwe aneirwo anga acokire gũkamenya rũciũ ti ũyũ ngwendaga akĩrwo gĩthi nao endeirio mũirĩtu na mũthingi wa buy one get one free ũyũ rĩ nĩ guka wa ũcio rauga ũyũ nĩ cũwe Ibrahimu rĩ maciara kana gaka getagwo Isaac rĩ Isaac nĩko gaciarire ihĩĩ igĩrĩ kĩmwe gĩtagwo Jakubu kĩrĩa kĩngĩ gĩgwĩtwo Esau Jakubu akĩũra agĩthi kwa mamawe wanyita ũyũ mwene atumia no mwene atumia airĩtu kana atumia erĩ rĩ nĩ Jakubu etaga Sara shushu abogesi toni ũgũgĩtũmenyaga otene kamwe nĩ ngũmenyaga Sara kau kangĩ nĩ kwage kũringaga kiro ona hatiarĩ Sara harĩ Recho na Lea na metaga Sara shushu Recho ũyũ rĩ ndĩraraihĩrĩria hanini akakĩwĩtĩkio tondũ Recho ũyũ rĩ nĩ arĩcoka athiĩ Misiri he handũ marĩthiĩ Misiri Recho nĩ macokire magĩthiĩ Misiri nĩkĩigua no ti ũguo we ũreciria rũgano rwa Recho
rugano rwa Rachel na Misiri ri, it is not a very clear story. It is not a very clear story. Rugano rwake ari Misiri. However, njiarwa ciake ri, riu nicio itarĩirio wega uria ciathire ki Misiri, uria ciathire Misiri through kana gake karia kari gakuru gake getagwo Joseph. Uria wathire kuria Misiri agicoka agita andu ao. Ucio ni ngumenya. So now that story, iyo story ni tukubidi tumicokere tondu akorwo uhana oguo ri ni muri ndikwendoka au no hakariga kidogo ugathie kwa Ngai wage kumenyana na andu kuu uhitanagie Sara ati umwitage Rachel no ni oru muno thiete ugakora Sara matuini ukamwira atiri Sara ni ndakena ni gukumenya imwire turia mwahikitio na hake ari ha ona riu ni kune ta kwanika Ibrahimu. Haya kiuria gya keri gigakuria atiriri who helped Jesus to carry the cross? We okwandikite atia Simon of gwetagwo ate ku ni we urathoma uri okwandikite Makaridao gwetithania na tugo no ni jwe kundu kwao gwetagwo gwe kundu kwao etagwo ngakumana na kuu kwao Kadeo etagwo kumana na kuu kwao etagwo Simon of Cyrene ni gwetagwo Kurene na Gikuyu Kurene etagwo Simon Mukurene riu ndi tariri kwa muhiano ri Karwimbo mukagonye riu Jesu aguthia kwambwo riri kihome niho gorigotha no menye Simon Mukurene ri ni kawana kabuonire gatiramuingira so we ari o mugunda gwake idatindanire na ari disciple acha oyu ari ya kawaida akirikanda yari ka hau mugunda haria bara ya guthigorogotha yari ha kari magakorogotha gakwambia kwambata ri ino neta akiri ndeto-ini icio ni gucuthia yacuthirie kiuga atiri haiya urenda kuganditimura no urenda igua hoya andu ari mamba muthuri uyu kaima ni mahitia ino gitikanda iria ya Maria na Joseph ai yata makania nena thumbe ya meigua na ngane muhure na ibokoci niki atundu ogu kai ndio ni murute kinyamu giki meki acha Rob athire kurutirwo mutharabai-ini arutirwo kiigo iguru tu agicuthiriria nacio thigari ri ngimuona wewe unaangalia kitu gani hebu kujapa igikuithio mutharaba nginya ku nginya kule ngirimaini tiwe werutĩire atĩ rĩu reke kuja ona ndamenya niki unajifanya mjuaji sana nimesikia unauliza maswali gani ni kama amewekwa govia ya kaiapa jo hapa oguo Jesu ahuragwo ri uyu akuite no wahuragwo niwe acha ndahurirwo we ndahurirwo no gukumwo ndwene kuona andu acio ni kuona monire Jesu agwa ringiri ndangihona ndwene agwite maita matatu na ni magwa mari moru kurefana uru agakomerwo ni mutharaba uru piu na no aigua niwe wa ukuite akagwa naguo uru muno mahiga-ini macio magorigotha riu niho monire mete Simon of Cyrene na ni guthomithia mundu ungi wari very significant maisha-ini ma Jesu na ndahetwo mweke munene mundu ura wathire kuhoya mwiri wake nigetha authike matiari na intention ya guthika mwiri thigari iria mundu ura wao ciendete ukagumira mutei kare ona ku mundu ura wathire kuhoya ri ni muthuri ungi wa kuria Arimathea wetagwo Joseph of Arimathea tuthikiuria gia gatatu who was Ahab's wife hau ni hore hitanirie ndekira Sara hau niho wikirire Sara handu ha gwikira handu ha gwikira Ahabu tamwite wega takarugano kanini gake Ahabu ari muthamaki na nena mutimia wari muru wicked queen mutimia wari muru muno uria waugire Elijah oragwo oraga anabia Bari ri ni augire Elijah oragwo Kadeo ri tucoke thutha hanini ri Kadeno ri mutumia ucio ayo ni gutunyana acha
Acha muhikitio wega. Muhiki mani yonete ta mataha. Amuhikitio wega. Etagwo atiriri, the wicked Queen Jezebel. Acha. Etagwo Jezebel. Na niwe washira atiriri. Jezebel uyu ri muthuri wake wa mbere ri ari mujeshi. Muthuri ucio kade ndori ikiuga igwa hau mbere ati angeo nigetha riu atigwo na muhiki ati athambagira to hau ega muonaga ikuria rooftop akacio mekiraga riri mekiraga sirabu karia gekiragwo kuria iguru wa nyumba ti mabati niwe kumia ngo-ini ri akona yuria riu muhiki uyu aretwo Jezebel akiuga atiriri ucio igwa front line kabara-ini nigetha ayuhe kuhuruka uyu ni hata mugwete wega ni hari karugano kau karathii na mbere hau aca ti hau kuu ni mbere muno. Ahabu ni wa thutha ya riri ya akina Solomon na Rehoboam na Jeroboam. Hindi no ya Ahabu ri uyu maratungata Ahabu ari wa Israeli na ku Juda ri kwina muthamaki ugwitwo Jehoshafatu na Ahabu. So these are two reigns of afafomwe no mundu ena kingdom yake within the same country ri no riu magaturania. Uthamaki ni umwe ri kukagia thamaki eri kukagia na thamaki makagaya na icigo makagaya na riri na mihiriga magayanite na mihiriga. Juda agithi na andu 10 Israeli agitigwo na andu 2 tondu ni hindi no ya Rehoboam na Jeroboam. King Solomon hindi ri ongereire magoti muno ri ni kuri mundu worite agathi Egypt ora athie Misiri ri mundu gwitwo Rehoboam ri ni ri okire makigayania andu aria matenda kuhinyiririo ni igoti ri magithie magituika Juda, aria matari no horo ri magitigwo Israel. Uguo hindi ya Ahabu ri ni na guku thutha wa mundu ni thutha wa mundu gwitwo uria muhiki wekire atiri wanyititwo wari na nyumba hakuhi na gwa kingi wethambaga ri tamwite etagwo Bathsheba. Na Bathsheba uyu ri karitwa kau ni kongwe Bathsheba ri mundu uria watumanire muthuri we oragwo ri etagwo Daudi, muthamaki uria wari mwega muno niwe woragithirie muthuri wa Bathsheba wetagwo Uria. Niki karitwa kau Jezebel kaigwe katariko kau aca tamwite Bathsheba no Jezebel. Bathsheba niwe wari mutumia wa mwene makuhaniriria marathi gukuhaniriria ningi no laini o imwe. Okay, haya riu ri ucio etagwo Jezebel. Haya kiuria kiu kingi ikrauga who led Israelites from Egypt? It is Moses. Congratulations. How no agenia ko hauma kiuri kiguthire kia guruka rukungu ko hauma gia thiri wi waga kuota gatinio kamutharawa kadi kamwe. Haya Dash killed Goliath. Wauga David. Very good. Ucio ni mwanake ngumenya. Ucio mwanake ni muyaine. Who was the first king of Israel? Ahab. Hau no tutananyita na hau. Ahabu ndari muthamaki wa mbere. Ahabu ni wana guku thutha. Acha. Eni. Ahabu muthamaki wa mbere etagwo riri Saulu. Nwanyita. Muthamaki wa kerĩ ri etagwo David. No ni hakiri na Saulu uri ari acokire muico gugacenjio nginya ritwa agituika Paul ni undu wake. Hau ni ndirarigwo no ni Saulu ajokie getwa kuri Saulu eri kuri Saulu eri Saulu wa kirikaniro kiria gikuru ri tiwe Saulu wa kirikaniro kiria kieru riu nginya gakuota kau ri nigakirwo ngamu kariko masking tape ndukuruma. Saulu uyu wa tene ri uyu ni muthamaki wa mbere wa Israel. Saulu uyu ungi urauga wagarurirwo agituika Paulo ri ni thutha wa Jesu gukua agituika niwe uri ura take njurie kuma Jesu akua ri ka Bible yandikitwo ringi ini muno Jesu
muthenya uria kuire ri na gukigia nduma ri ibuku ria riguka hau ti Revelation acha tutakeiguite matendo ya mitume ciiko ciatumwo tutakeiguite icio cietwa Acts of Apostles hatujasikia acha kuri rugano rwi thutha wa Jesu gukua nigetha tumenye uria arutwo a Jesu moragirwo ri kai magukiandikwo kuna moragirwo thutha wa Jesu akua kai spread of gospel nigetha tumitware nginya Rome nigetha tumirehe nginya Ethiopia kai gukiandikwo ku indi gukiandikwo Biblia-ini ino riu timo mabuku maria mokite thutha wa Jesu akua na ngoro-ini yakwa neciria ni kwandike uhoro ungi thutha wa Jesu kuguruka ni kwandike uhoro ungi wa Saulu ri hau Saulu ri ni kuragoragaga arutwo a Jesu akoragwo ari umwe wa kumoraga wanyita na Stefano akihurwo na mahiga ri Paulo gaka niko gaikaritie nguo ciao cia andu aya maikagia mahiga to ni marutite nginya magoti nigetha mahure njamba eno wega gakiona ni kurekwanga wega muno gakiambia nako kuragaga arutwo a Jesu uguo riu uyu ri agithie Dameski ri ta njira atiriri Stefano ri ni umwe gatagati ka arutwo a Jesu Stefano ri ni umwe wa aria mahunjagia Jesu wanyita Stefano ri Stefano na Jesu ri no urakua mbere ungi andu aya ri mari o hindi imwe no Stefano agukua thutha wa Jesu ahurwo na mahiga nake Paulo akiambiriria kuragaga arutwo a Jesu niho oiguaga Damascus moment ihinda ria kwihugura niho utheri wa mwarire akigwa handu hariku hau agiukwa akihinguka maitho agithia gitiga gwitagwo Saulu akiambia gwitwo Paulo no ti uria so muthamaki wa mbere wa Israeli ri Paul uria witagwo umuthi uyu andu ri ni uyu wa New Testament it is the New Testament Paul muthamaki wa mbere ari Saulu uria ri mukuru hau ndaigua ni haingiria tumehia wakeri ni Daudi hena thamaki angieri mari haha gwituma acio tigana nao makuire gikuo kiuru uguo tutimataraga so hena Saulu hena David hena Solomon ariwe muthamaki wa gatatu haha uthamaki ugokoka ukahukana tugathi mundu gwitwo Rehoboamu na Jeroboamu mwena uri ungi riu magoko magituika muthamaki meri tugathi uguo nginya kianda sana ana maricoka mamaji riu matiko maji kiria gwekire ri andu a Rehoboamu na Jeroboamu wona meka ati matigithukania Israeli ri uthamaki ni watwikire very weak tondu nake nona Solomon wira wake wariki ona thireti hari thu ciake thia akahikania ku ona thireti hari thu athia akahikania ku akahikania ku to mutingikirwa na thoni so bare githira bara yathire nigetha hote ku maintain kiundu giki ri gia guikarania na thoni yake ri ndekiriire bara muno so Jeroboamu na Rehoboamu moka ri ugiuka guikurukite Ahabu mwena uyu na mwena uyu ungigathie Jehoshafatu ri andu ani mokire makiuragwo muno then thutha ucio ri amiawe gitwika wiki mwena umwe ri ukioywo ni Syria mwena uyu ungi ri ukioywo ni Babylon wanyita Babylon ri makioywo ni muthamaki wetagwo Seychelles, is it? Yeah, I think. Nigetha magacemania na mundu gwitwo Nebukadnezar. Ngacemania na Nebukadnezar ri nao aya makirwa aya ri mundu gwitwo Syria na Babylon ri o andu magiikara na andu ao hagiuka bururi ungi wetagwo Persia bururi uyu wetagwo Persia ri ugiuka noguo ndwari na interest na Israel na Juda wendaga kurwa na mu Babylon no rwe na mu Syria wanyita makirwa ri Israel makiona handu mangiurira na magicoka kwao and they rebuilt the Jerusalem na ha niho ithandu kuria mathanire orire so magicoka ri they were neither Juda no Israel magiuko magithondeka bururi ucio riu current Israel ucio riu wiho current Israel already mena maja riu mena maja meturanire na matimenye matioi ona matioi maturanirwo ni circumstances tondu mu Persia ri ndari no horo na mu Israeli we are interested na mu Babylon na mu
na Museria. So hau niho Israeli walipita katikati yao wakarudi kwao, they rebuild the Jerusalem. You get it? So wona twakinya hau ri tugoko tugitukanirwo ni athamaki magoka magatutukania kinya riu ningi tugoka tukagia the second world war. Riu ndakunyitithaniria history na religion, tugoka tukagia the first world war. Israel magathi makefomu tondu nio maigagwo riu barere nawe wokire ukihe horo wayo mwega uria maigagwo front line. Tuthikiuria kiu kingi one hu gikauga ati who denied Jesus 3 times. Gakari ni Petro Petro ni uriga na uinage turwimbo tu warigwo ni kiuria Petro ka Peter no Simon Peter niguo ni Simon Peter no riu ithu na ikutu mumenyerete Petro ni we oyo riu ungienda kuririkana gatundu tatutu no uinage turwimbo guku yako gagatatu Petro ni uriga na uri ririkanaga ndithia ngikuonagia turwimbo nake gaka ka Jezebel uinagia atiri Jezebel arirwo ni ngui cia itura ukaririkana kau. Haya tuthie riri who betrayed Jesus? Judas correct. Kau no amenya muno kau ne kahuthiirio muno. Eloi lama sabakithani. Who said these words? Very good, correct. Akiambuo agituikana arorete kwa huruka ona nikio kiugo kia muico kiria augire Eloi lama sabakithani agure kuga atia ngai wakwa kururu gikira tini ngai wakwa undiganirie niki agiukwa kugo ndatu kumakagia ri ndakumakia ri ndugacoke kuga ngai ukuga Eloi one and the same thing. Mundu athiete na ngari ri ni pilot maugaga ati ndege ithi kugwa mayday riu ukikona to kugwa mayday ni distress call ni mukayuruko wa igua yari aki udege kuma call center ri maigua mayday ri ni mamenyaga ni distress call ni ikaya kuma iguru derefaro iga ni mekuringa thi riu uguo ukona ikaya kuma iguru ri na ni akuringa thi ri nawe uri thi ukiona ni uguthi iguru ri ukadinyoke hurwo ni mundu ukigaiwa kuhura ikobi wambie kuona tuthumuni ri ni wega ukauga goguo Eloi lama sabakithani Eloi haya tukirikiriria who built the ark? na hado ni harehire thina muingi mu giki ona ndunagiria ona nduna attempt hani ho ndakwandikira simi ukigiuria wageire gutigaita rikiurie hau ni harehire thina hanini wathomwe wakwa wakigeranio ri ndukanatigio ta attempt te kiuria to no ugwire mundu uria wakire thabina etagwo Nuhu Noah built the ark Noah ni kanda iria anyuaga gikombe nitio nio ndio no la ri na mwena wa gikombe ungejuriria atiriri who built the ark and drinking of black kada ngomeyo na niwe wambiriirie horo wa gukerura uyu niwe wamenyie gukerura na niwe waragia na Ngai direct then this man would negotiate with God imara na atia ikwaria one on one akamwira mani Ibrahimu na Nuhu ri makiaragia na Ngai hakwa na nimaronana ni wega aya muthuri who was swallowed after being sent to Nineveh to preach giki nakio tigire blank simi kiu ni atia guthire kiu ni itana kiona okay gicokie riu etagwo ucio ni ndimuyu iyo ameririo icio ingi ngode ciria kiu okay two canonical books Matthew and Luke canonical ni kuga atia ni kugezi kiu geire na niguo kuhete mati nyingi canonical ri ona giki au ni giki canonical ni mabuku maria metikaniirio no mathomagwo ni kanitha ciothe kuguo ri ngiugire maria mothe mari hau the 66 books oririo kauga sawa na ni na giki haya apocryph book Jubilee niki apocryph ni mabuku maria mothe meheririo
thiini wa Biblia Jubilee ni wana jotho hari Jubilee hari Tobit hari Judith hari Daniel 2 hari mundu gwitwo the Daniel and the Beast such erigire waritagate Maccabees, yes. Maccabees niria hau. Maccabees no ria hau. No riu mabuku ta Siraki macio makoragwo metagwo Deutero canonical tondu ni mathomagwo kanitha imwe ta Orthodox and some Catholic churches. Ni magire kuiguanira tweherie ka twikire. Amwe makiuga ni twikire, amwe makiaga makiuga ni tweherie. Siraki no andikite. It is ni collection of many books. Siraki ndingirwa ati okay. Ni mabuku maingi maturanirwo magetwo Siraki. Yes, magetwo Siraki. Haya, Emmanuel means son of God. Asha. How no to recira? Emmanuel is the son of God, but does not mean son of God. It is means who is Emmanuel. It means what? It means God with us. Ni Ngai na ithui. Emmanuel is God with us. Ino ndionete andikite riri gakogoyo gake na hathutha Emmanuel afu akandika son of God. He mundu andikite uguo tondu hatire na means. Kole andikite Emmanuel means riri cio ndiona tare mundu ngumenya ni ngumuota anagai komisridi but so far so good. Wageria muno ni ndona ni thiete ngikurutaga Babylon. No for sure ngurutite Babylon kigeranio kiu kingiwiharagirie gigakorwo kiri kia November 1st. Is it? November 1st ni ugakorwo na kigeranio kingi kiria gigutuma riu gweherie kiria gweherie Sunday school ibuku ria mehia gweherie ibuku-ini riakwa ngoma itike kwanyamukira mwago-ini wa tene na tene gwandike ibuku-ini ria aria makahe muoyo wa tene na tene. Riu tukihea muoyo tembea Kenya na View Travel. Tembea Kenya na View Travel. Niki, your next adventure awaits. Ate gutire kundu na kumutangicerio guku bururi-ini courtesy of View Travel. View Travel marakunyita ugeni nigetha magucerie thiini wa mibango ya kindu gigwitwo self drives, beach holidays, ona nginya kindu gigwitwo safari adventures. View Travel gutire handu ona hamwe mataragutwara. Wecirie uhoro wa ciringi 1,900 tu ukiona mweke wa self drive packages, beach getaways na ciringi 20 safari adventures na ciringi 22. Hedino ni ukuona mweke wa gukenera kindu gigwitwo game drives, ni kugia na ihinda ria kwirorera mwago no thaka wa city itiganite, ona toguo kuona riua rigithwa na njira utakari ona ringi ori ona kanari. Nikio turakwira tembea Kenya na View Travel. Hedino ni uri na mweke wa kuhura thimu kwandika SMS kana WhatsApp kuitukira 0703254254 0703254254 kana ushare thini wa website ya viewtravel.com. View Travel, dream, explore, discover. Ni thaa 11 muthuri twabe tuigue matemo ona tuigue mathaa 11 ri gucoka na githaa gia keri na hari muthuri wa njira atiriri ni akena muno ni progress ya is it ajira ni progressete wega tondu ciuria ota icio tene ri nduri kindu raharaga etagwo muthuri ti thuo wa gacino mwecimio wa kuria kanjuiri ajira igwa improvement nene muno ni athikiriirie uria twambiriirie na rio kinyite kuna ni ukaga ya muoyo ni ukite oneu ndamugeithia tuigue matemo tuigue mathaa 11 njitagwo Njuguna wa Irimo njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Shesheni hakuhe nawe. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11.
Mutwarithia umwe wa nduthi ni akuire hau mutino-ini wa barabara uria uhanikire akuhi na tauni ya Murang'a barabara-ini ya kuma Sagana guthie Murang'a. Ni thutha wa nduthi iria gutwarithagia kuringwo ni ngari ya matatu ya gukua athii 14. Mutwarithia ucio arerikana arari makanika tauni-ini ya Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga. Na mwanake ungi uria megukuanite na akiatigirwo akihonia nguraro njuru. Riu atwarithia a bodaboda ni mamenereirie matereba a ngari cia matatu aria marauga makoretwo magitwarithia ngari hatari na kihariro. Boxi iyo ri cikumanite kianda kuma mathio ya Thagana cikiambata Murang'a. Ngari ino ri arigira kimwana uyu kuma na thutha na ndereba ucio ni murebi turamurũgamia haria uguo akagwa. Riu jamaa uyu riu atiganitio haha ni kuga atia jamaa uyu ni wa Thagana na ni makanika wa nduthi o ici bado turathi nacio nikio twi haha na tutiria kinu unaigua boxi ya muriga kuma na thutha ya namu una musha tu ndereba ni akugeragia kura twamugwira haria nyama choma indi maumeri kau kangiri mathondeka na ko nduthi ri kagagithi hosi maumeri kuri jamaa wi hosi ni Mendekithia ma rũhonge rwa kuhitana na ũrĩu rwa NACADA ma mĩtaratara mĩerũ ya kuhitana na ũhũthĩri mũkĩrũku wa njohi na ndawa cia kũrebia no mathiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani. Gĩkundi kĩa arũme kuma Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkĩorotete honge cia gũthingatithia mawatho marĩa marĩ kuo gũkorwo cigondereire wĩra-inĩ wacio na kũhĩmbĩria ungumania. Maugĩte nĩ ũhũthũ ona mawatho marĩa megũthondekwo mage kũgĩa na umithio nĩ ũndũ wa kũhĩngĩcana na watho ũrĩa ũrĩ kuo na ũrĩa ũĩkaine ta wa mũtutho. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Gĩkundi kĩmwe kĩa arũme kuma Njabini kĩna Ngobu maugĩte mawatho marĩa marĩ kuo megiĩ kũramata thũgũrĩ ya njohi nĩ maiganu, bata tu mathingatithio na njĩra ĩgwete, makĩongerera atĩ ungumania nĩguo ũkoretwo ũgĩcangĩra na njĩra nene gũtherema kwa wendia wa njohi ngananie. Ti mathaa moru nĩ NACADA yathomithania maũndũ macio mothe matuĩke regulated na matuĩka regulated tau tuge ũkwende kwa mũfano maũndũ macio mothe macokirio thĩinĩ wa counties na counties niĩ hakwa ndĩcionaga tarĩ toothless dogs tondũ nĩ cikaraga thĩ na nyamũ ciĩtagwo liquor boards no rĩrĩa mathiĩ kũ implement rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ irabu kana maũndũ macio nginya kũrĩa kũgirĩtio mathukuru-inĩ makanitha-inĩ makoleji-inĩ na kũrĩa guothe mũingĩ sensitive nakuo nĩkuo kũu guothe nĩ mageririe na makĩneana irabu kũndũ kũrĩkũ koguo nĩ ingiuga NACADA nĩ yumĩre. Gũkĩrĩ ũguo mendekithĩtie gũthondekwo gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a gũthingatithia mawatho marĩa marĩ kuo na arĩa mabatiĩ kwamba gũthũrimwo na kinyi nĩguo gũtigĩrĩra matirĩ na maroro ma ungumania na oho mũrutĩre wao wa wĩra ũthũrimagwo na njĩra nene nĩguo arĩa maregenyũka kĩmĩtugo magakinyũkĩrio makinya o rĩo. Nĩ mabe matũhe special unit ĩrĩa ĩrĩroraga kana kĩrabu nĩ kĩrendia mathaa marĩa magĩrĩire na mamahe hinya wa kũnyita na gũthitanga mũndũ. No nĩ tũtige kũrekererio thigari o iria tũĩ atĩ o mathi maheo mahaki rũgano rũu nĩ rwathira mũndũ akendia njohi ũrĩa kwenda akenderia nginya ciana nini maitho-inĩ ma thigari na gũtirĩ ũndũ mangĩka tondũ thigari iria ciĩkuo gũtirĩ bangi kana ndawa cia kũrebia ciendagio matoĩ o nĩ makoragwo makĩmenya no maheo mahaki no wĩra watũ ona thondeka watho mwega atia na rĩu thaa ici nginya irabu iria citanaheo marũa no irathi na mbere na kwendia njohi na kĩrabu kĩrĩa gĩothe gĩtahĩirwo marũa gĩkorwo county government ya Nyandarua ĩkorwo ĩkĩhingithia kĩrabu kĩu tondũ no irathi na mbere na kwendia njohi. Ngĩribotera Inooro FM kuma Njabini kĩna Ngobu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kwambĩka mũbango mwerũ wĩgiĩ thũgũrĩ bũrũri-inĩ na nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia ungumania rũhonge-inĩ rwa ũgũri na mwandĩki ministry-inĩ ya wonjoria na ũigithia Cecil Wagunda orĩtie honge cia mĩtaratara ya ũgũri kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu mĩtaratara-inĩ yacio. O thirikari nĩ rutĩte mũkana kũrĩ arĩa marabanga gũkungia wara mbere ya kwambĩkwo kwa mũtaratara ũyũ. Nĩ mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi ũratarĩria. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya wonjoria na ũigithia gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Cyril Wagunda Odede nĩ orĩtie honge cia mĩtaratara ya ũgũri kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu mĩtaratara-inĩ yao, akiuga thirikari ĩrĩ njĩra-inĩ cia kwambĩka mũtaratara mwerũ wa kĩrĩu maũndũ-inĩ megiĩ ũgũri. I want to encourage the professionals to embrace, support and facilitate optimal rollout of EGP system. We are also committed to ensuring that those found non-compliant will be processed
in accordance with the law. We have no option but to ensure that EGP work. Akiaria kĩgomano-inĩ kĩa atongoria a honge cia ũgũri kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombatha, Wagunda oigĩte mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũkũnyihia ungumania na njĩra nene honge-inĩ cia ũgũri. This will help to deliver value for money in our procurement, to enhance transparency, traceability and visibility of procurements for the socio-economic progress of the country. Oho nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa marabanga gũkungia wara mĩbango-inĩ yao ya ũgũri ihinda-inĩ rĩrĩ. My name is Patrick Wanjuki. I'm the Director General of Public Procurement Regulatory Authority. We have noted that certain procuring entities are backdating contracts before the end of the 2024-2025 financial year to ensure that they circumvent the procurement process from going through the EGP. We would like to point out as the regulator that any procurements that shall be done outside the EGP, no payment shall be done for those procurements. Their responsible accounting officers, heads of procurement, shall bear responsibility for any supplies done outside the procurement, the EGP process. Amwe a arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ mwerũ. My name is John Karani, Chairman of the Kenya Institute of Supplies Management, and EGP is going to be a transformative agenda that we as KIS are fully in support of rolling out to ensure, because our members are the front line. The members actually of procurement and supply chain are the engine, the fulcrum upon which e-procurement rolls. Kĩgomano gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtirihwo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Muthia thirikari ya Amerika nĩ thugundĩte mũbango ũrĩa ũkũhũthĩka gũthuthuria thirikari ya Kenya harĩ mahĩtia marĩa iracukĩrwo ma kũrutithania wĩra na itoi cia Al-Shabab. Oho Kenya no ĩtanyĩtwo gũthuthurio wagĩrĩru wayo wa gũthiĩ na mbere gũtuĩka mũthiriti wa Amerika maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri na firigiceni cia kĩmbirarũ. Rungu rwa ngwatanĩro ya NATO, Senator James Risch nĩ arĩkĩtie gũtemania mendekithia ma ũthuthuria ũcio, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabanio nĩ mbirarũ cia bũrũri ũcio. Na munini wa kerĩ wa President Gathe wa Gachagua augĩte nĩ aheanĩte kũruta wũira kũrĩ kamĩtĩ ĩyo ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo na thiritũ na itoi cia Al-Shabab. So you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabab. Why, when you are in Mandera, you met 3 leaders of the Al-Shabab militia at night to discuss business with them. They want to know why. They also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2 Kihonoko Wednesday Shua. No one time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino.
tugicũacũa. Love you. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Athiamo! Nĩgĩathũkio. Nĩgĩtũninge Paulu. Nĩgĩthũkie. Nĩgĩthũkie. Acio magĩthũkia no megũthondeka. Ũrĩa rĩu were tũkinyĩte rĩ. Nĩgĩthũkie. Ũrenda kũũria nĩgĩtũka ũtangĩnjĩra itakũrĩtie. Nĩgĩtũ gĩathũkio. Ndũĩ rĩmwe ngũheaga ũhoro nawe ngona ta ũtarenda kũheo ũhoro. Nginya ũngeria kũnene. Gĩthomo. Nĩgĩthũka. Nĩgĩthũkie. Kĩau. Gĩothe. Gĩathũkĩra ha. Rĩu rĩ. Ũyũ nĩ mwarimũ. Ndarĩ na mũcara. Na nĩ wamũtwarĩra mwana waku. Nĩguo. Koguo aramũthomithia na mang'ũrĩ. Na hasira. Ena mang'ũrĩ. Nĩguo. Gĩgũcoka kĩagĩrĩre kũ? Ũngĩenda gũthũkia gĩthomo thũkia mwarimũ. Ũngĩenda gũthũkia ũgima wa mwĩrĩ thũkia ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ. Ĩno nĩ university. Nĩguo. Ingĩ ciana nĩ ciigĩrĩrwo gagatiri. Atĩ wakurie kũrĩha goro. Wadaro arĩhe raithi. Kathimi kau rĩ. Nũ thimaga. Na mathiĩ wĩra-inĩ marĩkia kũgraduate rĩ. Ona digiri ici ndũĩ makaheo imwe gũtirĩ atĩ ũyũ nĩ ararĩhire goro. Mathiĩ wĩra-inĩ ndũĩ gũtikerwo ũyũ ararĩhaga goro. Ũyũ ararĩhaga raithi mũcara ũgwe. Wadaro nĩgĩthũkie. Nĩgĩthũkie. No njĩra ya kũgeria kũiganania andũ na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthũkia. Nona mũndũ ararehire uniform endaga gũtũiganania. Nĩgetha ithuothe tuonage tũraiganaine tũrĩ arutwo, gũtirĩ mũrutwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ya, tondũ tũngĩrwo tũkena cia mũciĩ no ũkena thuti na taina no wafondio mũthenya thuti njerũ. Rĩu niĩ wa kamwerĩ. No rĩu naigua ndĩna uniform ndũkamenya ngĩcenjia. No rĩu nĩmarega kũtũiganania, nĩmarega waragania, nĩmarega ũigananu. Na rĩu gũgũtatĩru Wadaro. Nĩtũthame Kenya. Tingĩthama tondũ gũkũ no kuo gwitũ. Nĩtũthiĩ Nyĩrĩ. Na Nyĩrĩ no Kenya. Asa. Na Nyĩrĩ rĩ. Nyĩrĩ no Kenya. Tũgũikara gũkũ. Tũikare gũkũ. Tũgũtwarana kuo ũguo gũikaire. Nĩithĩ tũkũgĩa ũũgĩ rĩu ũrĩa tũgũikara thutha ũyũ. Nguga atĩrĩrĩ. Nũ ya athuri ta ithuĩ rĩu rĩ. Nĩ gũteithania. Tũtithĩ tũrore kana Nyandarũa. Bũrũri ũrĩa wĩtagwo Nyandarũa rĩ. Tũrore kana kuo nĩ kĩega. Nyandarũa tondũ nakuo no bũrũri ũyũ rĩ. Ona kuo kĩhano Nyĩrĩ. Ona were gũkũ. Ona kuo kũhano Nyĩrĩ. Gũkũ guothe rĩu rĩ. Nĩ kũhanaine. Na rĩu rĩ. Tũgũcoka twĩke atĩa? Tũgũikara gũkũ. Ngai atũhe ũũgĩ wa ngoro. Tũhote gũikara kuo na tũtoranie. Nĩoka harĩ ũndũ ũmwe nderire Ngai. Na nĩ ta njiguire. Amwĩrire atĩa? Ndamwĩrire Ngai. Ndũona nĩ ciathũkio. Wĩ thibitarĩ. Wathi gũtirĩ ndawa. Nĩguo na ndagĩtarĩ ti mũrĩhe. Waruta tũratathi tũho twarutaga rĩ, naguo ndiũkerwo anga ABCD. Nĩguo. Rĩu rĩ niĩ ndĩraiga atĩgĩra Mwathani atĩ baba. Ithuĩ ndithiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrwara. Tũkanareke mũrimũ wone ngĩthiaga. Niĩ Ngai ũkĩnine mĩrimũ ngĩhurũke. Ngai. No rĩu rĩ, hau nĩ ndakiuga na ndikĩrwaraga. Igĩthomo nakĩo nguga atĩ ndũbundithagie kũmwe. Nĩ rĩu gĩthomo rĩ, onakĩo kuga atĩrĩrĩ, ũkuga ta Suleimani, Ngai akũhe ũũgĩ wa mũtũrĩre, ũmenye ũrĩa ũgũikara na gũkũ mbere. No menya ũhoro wa ũũgĩ, ũũgĩ ndũngĩthomithio na karamu. Aca. Tũthomithagio gĩthomo gĩa thukuru, no gĩthomo kĩa mũtũrĩre rĩ, nĩ Ngai ũteithagia mũndũ kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ.
Kiu gitithomagwo nikio koraga mundu muthomu ina digiri nyingi agikata mundu tari athie thukuru. Tondu ni ugi wa mabuku enaguo no ugi wa muturire ndari. Koguo na riri athire thukuru ri oimire na maratathi agitiga ugi thukuru. Oimire na maratathi na maratathi matironania ugi. We ni uheaga uhoro uheaga uhoro na reke ngwire muthuri uyu wi mugi. Thank you. Wi mugi muno. Na ni unjakaga. Niona nie ri maundu maria unjeraga magethie ndamaigua na mundu. Na nie gutamburite ma. Wega ta wega nikio itaceragirwo haha guka gucemania nawe. Ni undu mwega. Na tondu twehera haha oranjeria hari andu mokaga ri tutimeherere magiuke. Ni magiuke moe ndeto iria twatiga. Niguo. Netuthie. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Mataro megi ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Gwathuka rimwe na ngiuga uguo ona inyue ni njui ni muyi ati ti kwega. Ihinda riri ndirakwariria kwina macaka ya miana na miana guku bururi-ini ni undu wa ikuo iria cionekete kwa ihinda ria kiumia kimwe tu barabara-ini citu. Kuma Nakuru Baruku Naivasha mugithi ukigutha na gukururia bathi. Githumo bathi ikigwa muthiururuko-ini wa barabara. Matatu kuguthana na rori kiongo gwa kiongo itura ria Korompoi kuria mwena wa Kitengera. Barabara-ini ya Nairobi guthie Namanga mai mahiu rori ithirite breki na gathie guthite bathi. Na thutha wa maundu maya mothe ni ikuo cia andu aitu. Thutha wa thuthuria gwikwo kuronania ati mahitia maria matumite mitino eno ihanike ni kwaga kihariro kia ndereba agitwarithia ngari. Ni wega twicirie keri riria twarurumia ngari citu na twaingira barabara. Menya ati wina wigiririki wa kugitira muoyo waku we ta mundu kiumbe. Ugitire aria ukuite no ugitire ahuthirie ciange a barabara. Ndumiriri cia macakaya kuri aria othe moritwo ni endu ao kugerera mitino ya barabara ihinda-ini riri. We ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua
cira ndaiguaga kayo gakwo na iteko alia ire mũrĩu nĩ ruo ũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo ire mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo royo ya ngoro ire mũrĩu nĩ ruo ũthecete ngoro yakwa ruo eri nĩ ruo ire mwaganu nĩ ruo eri nĩ ruo royo ire ngoro Kihonoko Wednesday tugishua Kapengeretwo nĩ njohi, kũrĩ kũrĩo nĩ ruo, tondũ thutha wa mathaa nĩ ingĩarĩũkwo. Ine ũĩ nĩ mĩaka ĩigananĩtwo nĩ ruo, no no wage gũtaũkwo, tondũ ũrĩ o mũndũ. Anake wona ta mũndũ, ũkanjĩciria ta mũndũ, wanduĩra cira ta mũndũ, waria ta mũndũ. Njĩtĩkĩria njĩre Ngai, nĩndakinya mbecoarĩ, andũ akũrwo nĩ hinya, anjiguĩre tha. Ire mũrĩu nĩ ruo, ũthecete ngoro yakwa, ruo, eri nĩ ruo, ire mwaganu nĩ ruo, eri nĩ ruo, royo ya ngoro. Ire mũrĩu nĩ ruo, ũthecete ngoro yakwa, ruo, eri nĩ ruo, ire mwaganu nĩ ruo, eri nĩ ruo, royo ire ngoro. Ona rĩa twĩ hinya mũno, eri nĩ tũhotekaga, thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya. Nĩ kũrĩ ndĩkinyaga, ruo rũtingĩhithĩka, no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo. Nĩtũnagiria maithori, tũkarĩra mbere yao, tũkahoteka mbere arĩa twanũmĩrĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, ndathima na ũhoere, ngĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho. Ire mũrĩu nĩ ruo, ũthecete ngoro yakwa, ruo, eri nĩ ruo, ire mwaganu nĩ ruo, eri nĩ ruo, royo ire ngoro. Ire mũrĩu nĩ ruo, ũthecete ngoro yakwa, ruo, eri nĩ ruo, ndire mwaganu nĩ ruo, ũthecete ngoro yakwa, eri nĩ ruo, royo ire ngoro. A nice song. Etagwo Bethi wa Johnny, rwĩtagwo nĩ ruo. Wakinya ndagĩka 27 thutha wa thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Good evening. Oh yes. Tũragũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Ĩkana tiguo mũthuri. Hau nĩ ũhoro wa ma. Na wageithio mũno. Mũthuri ũrĩa wĩtagwo Henry Waweru. Nimesalimika sana Henry Waweru. Henry Waweru ni ũrĩkũ? Kihumo kia ririra. The famous. Yes. Kamoya-ine. What do you mean? Juga no ni tu waine.
Atiriri. Tuine nake. Ejoine na andu maigana o na mari gatu. O karundo we. Na nĩingĩoine na minimo o tiga itari as outgoing ndũrĩ manegene yumaga wega kĩng'ang'a-inĩ but all in all nĩatĩ ndikiagĩte quite a number ngĩoine nao. Wow. For sure. Thank you. Nimesalimika sana. Uyu no muiritu uyu ni uriku? Uyu ni mutumia anga. Ni mutumia aretwo atia? Ni muiritu ari hau gatagati. Etagwo Bethi wa John. Bethi wa John ena rwimbo rungi kana ruru ni rwimbo rwake rwa mbere? It is likely he no akona nyimbo ingi. This song rwimbo ruru ni ararwiciritie muno na ti rwimbo rukuru ni rwari na ni mureverendi. Ni mureverendi aretwo Reverend Bethi wa John. No nyende kumumenya uyu rwetagwo ni ruo ruri. It is about a year old. I wish to meet this lady. Demwire agirekereria rwimbo rungi o rumwe tu. Rwina context tenori. Ruru ni rwimbo very deep. Nĩigua nyĩmbo iria cia kĩroho. Rwimbo uinaga ugatiga kuruina na kanua, ukaruina na ngoro yaku na rugagukua. It's not a sing along, ugathie na ruo. Ugakora hakurirwo ni urarira. It's an emotional song. Ugakora hakurirwo ni urarira, hakuhutio ni urahutio, hagukenwo ugakora ni wakena na ruo. This is the kind of song spiritual. Ruru tiwe wandikite. Acha no nyende hekarugano ka rwimbo ruru. Tondu rwimbo ruru ni andikire ari roho-ini muno. Ruru eto ni ruo. Ni ruo. Context ino ri ya rwimbo ruru ruo ri. Ni ukuririkana mundu wetagwo Eli uyu urerwo kire mwaganu ni ruo ruthecete ngoro yakwa Eli ni ruo ruiyuire ngoro Eli ri Eli ari muthinjiri Ngai. You remember the story? No uririkane rugano rwa Eli ta hutiria hari ungiririkana njigwe kana Eli ri ni ari muthinjiri Ngai. Au no ndirikane wega ta wega. Na no nyongere njuge atiriri. Eli ri yari na nginya ciana ciake. Akire muthuri wina muciĩ wake wega. Na no akire na mutumia wake. Na no ndirikane wega ukinjira maikarite muciĩ wao na thayu. Ku na mutumia ucio wake. Na ndirakiririkana hangi muthuri. Na nĩ arĩ na ihe ciake. Ihe icio ciarĩaga irio cia Mwathani. Ati Wikuo by the way, ndona ni uraririkana maundu. You are now getting closer to God. Kigwa hari. Gitui. Giathi. Know how to. No uyu ciugo ici ni ciao. Ici ni ruo. How ni your context. Tondu Eli ri. Eli is not the subject. Eli tiwe subject. Ni ku address wala address. Eli ni ku address wala address. No uyu uramu address. Akimwira ndire mwaganu ni ruo. Au ni harariga kidogo. Muthuri wetagwo Elikana ri. Ni ukumuririkana? Elikana no be Eli. Aca. Elikana tiwe Eli no ni andu maraikaro ihinda rimwe. Elikana. Ucio ni arariga kidogo. Ndo atu no we Eli. To we Eli. Aya ni andu eri, aya ni andu eri matiganite. Okay. Githomo giki nduthomithie na menye na muthenya umwe. Ni ma. Ona ni ri, ni kuri kundu thia na ngakira thomithio muthuri. Kuri the scholars. Jiguaga uwe mani githomo. Ngaigua uhana mumbi ithofu. Ngoro-ini yakwa ri. Ngupositionaga uhoro igi kumenya githomo. Muno githomo giakwa ri. Hau hairie cia mabithofu. Amabithofu. Muno githomo giakwa ri. Kana hiyo no turukena na hau. No kirege ubithofu-ini. Giko kiri iguru kana thi. Hihi iguru kana thi. Hihi tondu muno mabishop ri ni mageraga line ya religion. Ni nyendaga guthi line ya religion gacoka ngauma nja wohoro ngathie kindu gigwitwo history na geography. Ni nyendaga kumenya
na uria gwatarie one na ni ha na niko okay niko ku currently niko mubishofu no amenye atiriri Israeli magitahwo ni Babyloni atigire hau no ni nyenda kumenya atiriri umuthi uyu ingithie Babyloni ri nikuo ku umuthi uyu hau matahitwo magatwarwo one hu ukerwo ithanduku ria mathani ri kiywo rigitwarwo kuna ngenda kumenya hau ri niho ha andu magigia ngai which tribe karugano kau ri negatagate gaturia nyendete muno which tribe was that kabireo yageire ngai umuthi uyu ri did they extinct mari okuo nio maikaraga ku mutongoria wao umuthi no riu bishop no wage guthira karaini kao for sure so riu ni ndamenya ki geographically ri hau undu ucio wahanikiire ni ha you get yes haya ngacoka ngamenya history andu aya matahaga ithanduku riri ria mathani ri mubishofu kaingire aikarago mwena uyu wa Israeli no na nie ri riu hana ta scholar. That's the difference between the religion na scholar ri ni nyenda guthi mwena uri ungi ngatwiria atiri andu aya maiyaga ithanduku ria mathani niki mari bataire atia mari bataire atia ri mateithia atia ti ati ungithi ndungiona maandiko marari uhoro ucio but it is not in the Bible. Ungithie wethethe wenjere makiria ri umenye kabira iyo ni iri kuri na kwari ta hindi iri koguo ri uthome history ya andu acio ri nao ni mari history yao ya uria ma invadirwo ni Israelites. So it is not a one-sided story. No ri uri mutungatiri kana muhunjia kana mubishofu mundu athiaga oraini na ya kuona na ritho ri rira favor ri urahunjiria yes riri ria mu Israeli context ino ri ya mundu gwitwo uyu mundu ri ara address ri okay ara address Eli no mundu uria urari uhoro uyu ri ni muiritu kana mutimia witagwo Hana Hana ori omwe wari mutimia wa Elikana hari na Eli na Elikana. These are two people. Elikana ni family man, ne muthuri we mucie gwake o ne muthuri we mucie gwake na gicorwo ndacoragwo tari mundu wari mwitikia araigika tari muthuri wa kawaida ni muthuri wa kawaida tutiraigwa cia maringite na moriru kana ki aca ndari magegania areka no ni a family man we na mutimia wake akaga kana akagia na mutimia ungi witagwo Penina nake Penina ri akagia na twana wanyita Penina akagia na ki na twana no ririkane Penina ni muthuri uyu Elikana niwe mwene atumia eri Elikana Elikana ahikia mutimia uyu umwe ugwitwo Hana ndagiaga ciana nake Penina ni agiaga ciana Penina ni heartless. Penina is very heartless. Apart from gukorwo ni aheagwo ciana handu ha agikire ri no athiaga na mbere na kunyururia the co-wife no ririkane maandiko-ini polygamy is direnda kuga allowed kehuthire not okay psychology ni tutienda kuhuthira kiugo not twenda kuhuthira the positive of it tariwe tutigirwo go describe ri digiuga he is not a girl acha igiuga he's a boy no riwe no ri no ne mwone ku describe polygamy maandiko-ini huthire not juge atiriri uririkane maandiko-ini ri polygamy is not a sin. Is it? Polygamy is not a sin. Atumia by the way ri mundu ari uka kuhikiria mutumia mweku hatire handu mundu ari uka kuhikiria we hatire mutumia mwe ari umaku utire handu maandiko maheanite iherithia ria atimia eri hau ambe onyite tanyitithia wega atiriri hatire iherithia riri Biblia-ini from Genesis to Revelation handu mundu waherithirio ni kugia atimia eri utire haya kidehe atiriri ona side chiki ona side chiki omwoguo tabarire no ni kwandikirwo irwa ndakwira atiri no ria wina maandiko ma mundu waherithirio ni kugia na atimia eri kana side chiki ajire nobody was tiga kuherithio
condemned gukumithio nginya Biblia kana guscoldwo gutire kana agitumirwo munabii akirwo ni ahititie gutire kana ate Biblia kauga nake uria ukage atimia ri na side chick ni agekirwo githii ngingo hatire hakuna there is no single proclamation ya Biblia atega proclaim ikauga ati mundu uri ukage ati kana mundu uri ukomba na agekwo hatire. Don't be lied to. Atiriri dukahenio ndeithia atiriri mutumia omweri aricoko imeku kai kuri kundu ariuma acha kai kuri kundu ariuma katari practice ya mutumia omwe muthuri omweri onset yayo kibitikia rauma ni atauri amandiko ni atauri amandiko mataurire tari mehia no timehia hapana timehia ni morutani ma ideal leader wa kanitha mutongori uria mwega muno wa kanitha ri na akoragwo ari wa mutimia o umwe no hatire handu heri twatiriri na akorwo ari wa atimia eri ni auna riathani no ati andu mundu akahurite riathani acha tire aguna na ndure example ungeheana ya Biblia mundu wari na side chiki akiherithio mundu uria watumeirwo ni undu wa na a Kristiano haha niho twihocagia tukiuga horo wa atimia eri ni oru na ni ndingauga ukahikanie no wenda kuhikania we hikania gutire ndukahia na ndikuhikania to ni ukunjira no na wahikania njugu na ndukahia nini ndakwiro menyerere kuraria witikio okay njugu na wahikia mutimia onge ni ukuhia no gucinwo ni nyina irimu atiriri we muthuri kurigia mutumia ongi atiriri nona ni uri ni ndingienda tondu no ria ndinake ni aranema ithe ndiakwiri uria ngoithetie mandaco uraigua hatari itheru ndiakurire ndiraria muno na mandaco ngo hatire na ni urero atiriri ndina mweri mugimanga ni urero atiriri yero atiriri ni waweru wa umoja wa umoja serious reburu ajira atiriri karwimbo ni ahingure handu tugomanage njuguna ndirenda guguchallenge umuthi uyu mundu ajire mundu umwe waherithirio ni Ngai ni kugia na atimia eri na side chiki umwe waherithirio kuna ni according to na hakone hariri ni biraini yo ni ndarugire kana story yo ndimiui but it is not there domionete we akoni kuri mundu ukahia ni kuhikia atimia eri agucinirwo ku na mai mahiu kana beturu kana kiria kingi no gutire handu ati tungiuga ati mundu uyu ati eka haria Kristiano twihocagia ri ni ha mundu ugwitwo Daudi hindi ria oire muiritu ugwitwo Bathsheba na Ngai agituma Nathani ri ndamutumire akamwire ni ahititie ni kuoya muiritu ahititie ni gutuika ni oragire mundu ugwitwo Uria akoya muka na Ngai nigetha oigue ndari na thina wa Daudi. I wish I had the Bible here. Ngai ndari na thina handu Daudi aoete mutimia ongi na wanyita augire atiriri muthuri umwe wari na mburi nyingiri gwake ni abatarire guthinja agithie kwa muthuri wari na mburi o imwe akimuraga na akioya mburi yo na agithinja muthuri ucio kwenda ekwa atia Daudi akiuga ni eke atia ni oragwo so Ngai ndari na thina na mburi ici nyingi Daudi agioire. That was the message. Mburi wina nyingi thie woe icio uroragire Uria ni kinane wa mutimia o umwe urakimuraga nigetha woe muka na hiki ngoyuriirie guku Isiraeli icio nicio yari example ya mburi nyingi. Urero atirine Steve Tachi ati uthome Ephesians 5:31 nginya 33 ikauga
tani atukuotire hau tondu ndira kirikaniro haha uhoro wa Ephesians no kone handu itatho na hakorwo haugite uria ari mehia na iherithia o to uria tuwi Mathani 10 Ephesians ni ya Efeso the New Testament Efeso Mariko Luka tu Jona Atumwo Roma Filipi Thessalonike Tito Ahibirania Jakufu Ephesians methe haria riri thutha wa Agalatia Akorintho Agalatia mundu ainaga atiri Mathayo Mariko Luka Johana Atumwo Akorintho Agalatia Ahibirania thi haria thi Galatians Ahibirania ni atia Ahibirania Ahibirania ni Hebrews Hebrews shokana kuria kiambiriria-ini na gukiambiriria-ini kiambiriria-ini we Filipi abata Efeso riu nio marigai aca kuruka kianda hau gatagati hau uguo wauma Akorintho ri uthie hau Agalatia riu thie Efeso hau mbere wa aya Efeso au gacigana Efeso ni Ephesians yes Ephesians 5:31 ithano Efeso ithano mwari wa 31 nginya wa 33 ukauga iyo ni 31 ile gatiriri tondu ucio mundu ni atigane na ithe na nyina agwatanio na mutumia nao eri matuike mwiri umwe ucio ni uhoro wa hitho wi bata oma na ngiuga uguo ri ni uhoro wa Kristo na kanitha ndiragweta no riri ona gwatuika ni uguo ri inyue na inyue o mundu ni endage mutumia wake o ta uria eyendete we mwene onake mutumia ndakage gwitigira muthuriwe ni wakanio tondu ucio ri mundu ni atigane na ithe na nyina agwatanio na mutumia nao eri matuike mwiri umwe ucio ni uhoro wa hitho wi bata oma no ngiuga uguo ri ni uhoro wa Kristo na kanitha ndiragweta agathi na mbere akoiga atiriri no riri ona gutuika ni uguo ri inyue na inyue o mundu ni endage mutumia wake o ta uria eyendete we mwene onake mutumia ndakage gwitigira muthuriwe utanagikanio tokwa ni tondu arauga irahuthira in singular yes in singular mundu endane na mutumia wake singularity tokwa ni singularity aragi ni wona mutumia ucio we umwende ucio wahikia umwende ucio wahikia umwende uyu ungi wahikia umwende uyu ungi wahikia umwende uyu ungi wahikia umwende ndakwira ndiri njuguna on a very serious note gutire mundu umwe wanaherithio ni Ngai ni kuhikia timieri atire mundu endane na mutumia wake ini ucio wahikio mwende uyu wahikio mwende uyu ungi wahikio mwende uyu wahikio mwende kiria Ngai athuire njuguna na kiria gikananitio ni kindu gitagwo adultery that one is totally out adultery ni atia adultery ni utharia mundu kwa muhiano mundu ina mutumia agi side chick ni areka adultery ni umuhikitie mu girlfriend ni umuhikitie acha wagiririo umuhikie koguo side chick ni gananie would you say that who is side chick no tukire context ni ya side chick ni uko side chick hiku nego side chick hiku ini haiya side chick hikaga njuguna arume mathire nginya gwa side chick mucii kairiri ukioire side chick mwathie nake kwao ri na wagitwara mburi ri turameta side chick to mutimia ndoi gutire handu wagiririe ati mutimia amenye wanyita iyo riu ni side chick hiku
akihikite na guko marindi akihikite marindi ona muthuri uyu ri makiri nginya na twana tutatu na niwe tuthomithagia na twitagwo ritwa riake twina sanemu yake na ni athiete kwao ni side chiki ona nyina wa side chiki agikuhuragira thimu nyina side chiki agikuhuragira thimu agakwira ng'ombe ni irabatara cumbi iyo ti side chiki hiku iyo ni side chiki hiku but iria iraregwo ni ireko in this context mundu ugwitwo Erika nari wa atumia igana mahĩtia marĩa Penny nekire aheo ciana na nĩ acokire agĩtunywo ciothe by the way na ikĩheo mundu ugwitwo Hana that's a story for ciothe imwe igĩkua imwe Kenya uguo uyu akigĩa na ciana that is a story for another day ndenda kwamba ukurehe haha ndeheo mundu ugwitwo Hana ri ni ahoyaga muno niki ati kuri side chiki hiku kiri ku hiku muthuri orocio ni ndurandikira ngoro-ini nganyita exactly what you are talking about njuguna muiretu withika ri mena ciana ithano na muthuri ri na ni aguriirwo buroti Kamuru na ni arathamio ri na muthuri o mweri 12 mari kwa muhikire na ni athire kuona magithie na mwate na harika na gukinyuirwo njohi ri iyo ti side chiki hiku Urio toi no mutumia mwene muthuri ini ona thuri arata muthuri o makio ona burathe mwe ya mutimia ekio ri no ndinginyura ndikage njohi akamenya mani kwi mathiko ciana cia muthuri ciatuika ciumire ri cikaumira maita meri ni kuri side chiki hiku muthuri one hu atiriri ihindi ria muthuri uyu aneirwo ngeri matwarira side chiki ri ucio ti muhiku muthuri ararutite mburi kundu acokerio guoko na neo ngeri matwarire muka atwarira side chiki we nduri muhiku Nomene side chiki ro nginya ndiringagwo itheru ni arume angi acha ona makimwitaga wang'ania ni moi that of course no ni moi na ndaringagwo itheru nginya riria uyu muthe ari mucii acha matingi muringa itheru ni mamenyaga uyu ni muhiku no ni side chiki ringi na ringi maundu ni marituhaga muno ukaigua ati ni wagia na mabata magatagate wa mweri ona gutuika hihi ndugwibangite na njira ya muhiriga ucio ugakirigwo ni murata toriku ungihugurira niguo guteithiririe na riu twenda gukumenyithania na murata mweru uri guteithagiriria every now and then etagwo MyMobi ni utungata mweru warutia wira honge-ini cia thirikari wa kwigwatira ngombo cia hinahi thini wa thimu ya guoko na ruo na mituki gutire maratathi referrals ona kana payslips uvataraga niguo uheo ngombo icio kirora vatara no thimu yaku ya guoko uheagwo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20,000 iria icokaga kurengwo mucara-ini wa mweri uria ukurumirira ugikorwo ni thiini wa kindu gigwitwo system ari ndukae kumaka hindi ngiri tondu MyMobi inakusota wiyandikithie o riu kwitukira *531# *531# wiyandikithie rungu rwa MyMobi Civil Servant Emergency Loans *531# wambiririe kunengerwo ngombo cia kuma kwa MyMobi quick cash bila drama kwa MyMobi for sure uko sorted na Pepsi ino hehete wega fiu o turia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywe
airtime na Pepsi. Ati nywe airtime. Eni. Uguo niguo kuri. Ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Nijitekerie ni BCLB number 0000258. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu Gikoyo. Oi oya njongwa Tigetenete thi nakenya kiamba kige guoko niguo rehenda to ndo wauga horo wa Mbaki imanite hehinde twaritie horo wa Mbaki muno na tukiuga ni anyuagwo kuria nginya Ruraya andu mahota gukuarehera thina niki makiuga ka muthuri akunywa Mbaki Gikuyu ri muthuri wothe wakirira ri tigareta ri wine mete ri ni anyuaga Mbaki yukeni ni tondu Mbaki ni o inye ni uhoro naki ni onye ni horo atiriri ona hari ahuragirwo ri no ugo tondu ndungimihura umithondeke ta muthuri ungi ya andu nyinto wa muthithi ni ariganira ritwa utari murongorerie no na guka gwatame haga na tamihuraga niri uri aruragio uri recokanagiririo ugo wiku kwanywa Mbakira ndagathire gutura yekaga atia ihano mwano na Mbakira ni o muthuri ageithagio ri ungi akamuria wanywa wanywa watinda atia tahe Mbaki ngunye akimwe agekira ruhi ekira ruhi na andu magihona gathigara ari arigarwa arigarwa ngakamuria kwanyu no kwega niki mwatukiria tondu umuthiri ungiuria mundu ukimwatukiria ta ukwira ni riua kana ni mbura kana hii ni heho indo icio cia Ngai itikiranagio kiria gikiranagio ni marigo iurimi ikwa mboco mbembe na thoroko uno kio githu to mukiria nduma na kugwitu thoroko uguo ndiga twathie ndunyu kiathe giguka muthithi kana kuria kungiri ni tukahota kumenya ati gwitu kurari nduma na kwa kwanyu gakona marigo maingi na njahi koguo ni ngairuka na njahi na nie ndiga marigo nikio mwatukiria ki kiuria kiriku kiu riu ri Mbaki hane ho yambagia kwaria ciuria niki kwanyu mwatukiria ndeto yana atia no ng'ombe citu iratahetwo ni ukabira tuiritu twitu na turecirie tugacokerwo tukagirwo oke riu ndeto ikambiriria muthuri ukamenya ni warika ririku etagwo ni wa mwaki uriku we no ndira na iruka nyumba niriku riu muthuri ni ariuga kuna ni je muthuri etagwo Benjamin kuna ni je muthuri etagwo Nderito niguo kuna ni je muthuri etagwo Mujevu na kuna muga wa Waithira niguo nuri hota kuga thuri aya kinya Njomo na Karwimbo ni umoe tondu na mundu gwitwo Njomo na woria wa Irimũ tondu already wanacemania na mukahoya na Mbaki ya kunywa no ni kuri Mbaki ya kuhoyana na ya igwa kimundu kiario kaiga die tokuriga wite kiandie kuria maitwa iwa Mbaki riu ni kuria gathura gutengura no ndetori kiumaga itheru-ini tondu haha ndingiri hauthagirwo ro Mbaki nigetha ndeto ino iyare tondu riri kinya gia mukaweni ureka atia nakio urenda ugana twara kinya kiu ri kira kia Mbaki no gwitagia niki taru njukanyitie mukaguo kinya gia kia Mbaki kira gia kia Mbaki riri kia rungu na gia kwana kio ni gia karuya gwa gathengi ndagirwitia niki na iki ni kia rungu kadro na hena rugano hau kinya kia rungu na kinya kia karuya gathengi ni ihanaine abana wona iki ni gikuki gicanu amini gikuyu gitabarire wega hena philosophy ni githioretwo kaundu nikio raigwa niki giatuma heo Mbaki ni uyu nikio kwari kaundu kariho gathia gethioraga tondu andu ingi matangitarirwo gikuyu giakokera ta matingimenya uguo Mbaki ndiari njuru na ti njuru no muthi tanginyua ino nyuagwo ni mumwe kanyua uru ngikura ni ndakora guka amena yeri make mekunya na tata tata kwaja yake ri niria ikiragwo haha no ngagoni haha
Bakiari njega ndagira muthuri etagoka buko gwito na mendirie nginya gikoma ikiona muthuri ungi etagwo gicui akimendie nginya gikoma na muthuri etagwo gathwa na bakiari mwana na yari njega akire niguo ona ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindikamwe chabuno kiroro banyambo kiroverema ucio niguo unduire witu kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Can you imagine when this race is won? Turn our golden faces into the sun. Praising our leaders, we're getting in tune. The music's played by the madman. Forever young, I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever, forever young. I want to be forever young. Do you really want to live forever? Forever young. Some are like water, some are like the heat. Some are a melody and some are the beat. Sooner or later they all will be gone. Why don't they stay young? It's so hard to get old without a cause. I don't want to perish like a fleeing horse. Youth like diamonds in the sun, and diamonds are forever. So many Alpha Veil retagwo Forever Young. Ati I want to be forever young. Impossible. Okay, no tuike forever young by the way. Not mwiri. Maybe mwikire waku wa maundu na mwiciririe waku ri. You can still be young. For sure. You can grow. Keyonura ringi. Ni kaundu kariku kamwe tu ungienda gwika forever young. Ndure ndi mwithi kaundu-ini kau kamwe tu. Kaundu-ini kamwe tu karingira gutura ndi mwithi ri. Ni kurima. O kurima hindi ciothe ukoragwo ndi mwithi kiurimi, ngamenya technology iria ciikuo urimi-ini, ngamenya innovation iria ciikuo urimi-ini, ngakorwo ndi kuringana uria ihinda rihana. Nikana hitukwo na events ciegie ugi wa urimi. Muiritu ungi witagwo Njeri ri, gaka ni ka drop gathi na cara ri. Muiritu ungi witagwo Njeri ri, wari nominated MCA gwitu ri, arerire muthuri ungi atiriri, andecire ni gatagati ga tugo turi ungira mundu twega. Arerire muthuri ungi witagwo wa Ngugi atiriri, mundu uri ukumenana na tiri nake ni amenana na mbia. Hau niguo ikire ingenda gutura ndi forever young. No kuria utiro rite ta kahi ndikana remwo ni githeri. Ndinacera tobe tugue matemo, tobe twamukire matemo. Ndinacera hwairi ni njitagwo Njuguna wa Irimu. Njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Ndinacera
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ ahamũrithĩtio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kwa ihinda rĩa thikũ 20. Wa Mũcomba aingatĩtwo gĩikaro-inĩ kĩu thutha wake gũkararia watho wa Speaker Moses Wetangula. Wa Mũcomba ararakirwo nĩ ikinya rĩa minista ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũgwĩtĩtwo gũcokia ciũria kwaga gũcokia ciũria ekũrĩtie ciĩgiĩ mĩĩrĩ ya atumia ĩrĩa yonekanire ĩtetwo mwena wa Kwale Pipeline gũkũ Nairobi, akiuga acokirie na njĩra ya kũhunyĩrĩra. Honorable Speaker, I have listened to what the Cabinet Secretary have to say concerning the cases of the ladies that he confirms that were properly matched with their relatives and they were confirmed that they were murdered by the suspect who disappeared. But Mr. Speaker, I refuse to sit in this house to listen to the Cabinet Secretary confirm that his ministry cannot be able to capture suspects who were previously under their arms and custody. I refuse to sit in this house, Mr. Speaker, to listen to that kind of an explanation. You are already sitting in this house. Yes, I'm refusing to listen to the answer he's giving. Na akiruta watho wa kuhamurithia mũmbunge ũcio wa Gĩthũngũri Speaker Wetangula augĩte wa Mũcomba rĩu ndegũkorwo na mweke wa gwĩkinyia cikaro-inĩ cia mbunge ihinda-inĩ rĩu rĩa thikũ icio 20 ona kana kũhũthĩra wobici o ciothe iria ikoragwo thĩinĩ wa cikaro cia mbunge. As to the case of Honorable Wamchomba, under Standing Order 107A, as read with 1A and 3, and having been prompted by the Deputy Majority Leader, Honorable Wamchomba shall serve a suspension from the House of 20 days, excluding the recess days. And in those days, she will not be allowed to enter the precincts of Parliament or enjoy the facilities of Parliament, including the restaurants, the gym, and the office. Na Speaker atacokirie ikinya rĩrĩ thutha wa Mũcomba kumũrũrũka thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge ona thengia ya Speaker kũmwatha aikare thĩ na nĩgetha akorwo agĩthikĩrĩria macokio ma kĩũria gĩake. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrakuĩrĩire wobici-inĩ cia maobitha a DCI taũni-inĩ ya Keno, Mũrang'a rĩu marathingata kĩhoto. Maobitha maugĩte Stephen Mwangi nĩ kwĩita eitire ũndũ ũrĩa andũ a bamĩrĩ mekĩrĩire nganja na ũmũthĩ nĩ megwĩkinyĩtie gũtambũra mwĩrĩ wake makĩenda rũhonge rwa gũthũrima mĩgendere ya maobitha borithi IPOA rũthuthurie gĩkuũ kĩu. Nĩ mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia ũratarĩria. Ndathiĩ kwa DCI kũrĩa eno makĩrutĩra riboti ya mwana ũcio nginya ndagĩka mũico makĩndutĩra kinya kĩbandĩ makĩnjĩra nĩ maroire fingerprint maratwara kũrĩa ĩracoka na ndacũthĩria mbica ĩyo ya rĩu na mamenyerera fingerprint makĩnjĩra we nĩ kwĩitaitĩra kũrĩa thĩinĩ. Nĩ andũ a bamĩrĩ ya Stephen Mwangi mũndũrũme wa mĩaka 35 kuma itũra rĩa Njora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo magĩtarĩria ũrĩa maramenyithirie atĩ nĩ arĩkĩtie kwĩitĩra nyũmba-inĩ ĩmwe wabici-inĩ cia maabitha DCI taũni-inĩ ya Keno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Ngĩigua manyire kũmenya kũrĩa aitĩire nĩguo mandwarire makĩnyonia kinya ũrĩa ehingĩrĩire mũrango ũrĩa ahingĩtwo makĩcoka kũnjĩra nĩ mona handũ harĩa arũgĩire. Hamarĩko nĩ Njinde wa Njikũ na ndĩ tata wa Mwangi. Nĩ riboti ĩna kĩriga yani tũtiretĩkia ũguo maraheana kana nĩguo tondũ maraiga atĩ ateng'erire akĩingĩra rumu ya mbere kwa DCI atĩ akĩhetũka agĩthiĩ akĩingĩra ĩngĩ akĩhingira atĩ ahingĩra rĩ akĩoya kamũkanda ka mbere akĩita gagĩtuĩka agĩcoka akĩoya ka kerĩ rĩu kau ga computer keyboard atĩ nĩ kwĩitire nako ndirica-inĩ atĩ araturĩtie ndu. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wacokire gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ taũni-inĩ ya Mũrang'a kũrĩa andũ a bamĩrĩ mekinyĩtie kũũkũrana. Gũtwarwo
thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ tũtindagianĩra tondũ wĩna thakame ũguo yumĩte na kanua. Thutha wa kuona mwĩrĩ ũyũ, andũ a bamĩrĩ nĩ mekĩrĩte nganja riboti ĩrĩa mahetwo atĩ Mwangi nĩ kwĩita eitire. Rĩu tuoka kũmuona rĩ, riboti ĩrĩa araiga ũhoro wa atĩ nĩ kwĩita eitire rĩ, tuona kanua kena thakame. Rĩu tũkarigwo mũndũ wa kwĩita rĩ nĩ aitaga thakame na kanua. Rĩu hau nĩ twagĩa na nganja na twaga kũiganĩra. Borithi kũu maraiga eitĩire rĩ, kũratuĩka nĩ kũigagwo matharaita mao ma kũhoreria ngũĩ na atĩ nĩ aigaga mbu karumu kau. Rĩu nĩ makaire rũhonge rwa IPOA kũingĩrĩra ndeto ĩno na mamateithĩrĩrie nginya kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, borithi aigatuĩka nĩ ekũhetũka kĩhingo kĩa mbere rĩ na akinyĩrĩre nĩ ekũingĩra kwa DCI rumu ya mbere na ya kerĩ rĩ na ehingĩre rĩ kai marĩkũ ĩkorwo nĩ ũmĩcinga akĩoire ambie gũkĩhera thandũ nayo. Rĩu nĩwona nĩ tũrarigwo riboti ĩyo maraheana. Tũrenda rĩu kĩhoto kĩa mwana witũ na tũkorwo na ndagĩtarĩ witũ apologist witũ nĩgetha tũmenye kĩhoto kĩa mwana witũ nĩkĩ kĩramũrĩire. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũrĩkĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa airĩtu anini marathiĩ na mbere na gũtũngana na moritũ ma kwamũkĩra motungata ma kũheo ciana thibitarĩ-inĩ imwe cia kaunti ĩyo. Aikari marauga airĩtu aya makoretwo magĩtirikwo rĩrĩa mathiĩ gwetha ũtungata thibitarĩ-inĩ ici. Na ciĩko cia ica ikuhĩ nĩ tũirĩtu twĩrĩ twa mĩaka 14 na mĩaka 15 arĩa mararekererio mathiĩte kũheo ciana, ũmwe wao mwana agĩkuĩra nda. Oho marauga ngarama nene ya ũrigiti ikoretwo ĩrĩ mũhĩnga harĩ kwamũkĩra ũrigiti, na gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo na mathĩna ma mũhĩrĩga ũyũ kumana na ciĩko cia ihiko cia tene kũrĩ tũirĩtu tũtakinyĩtie mĩaka ya ũgima. Tukaitishwa 1,100 na 2,000. Hapo ndio tumeweza kuhangaika, hata tukirudi pande ya nyumbani hatuna mbuzi ya kuuza. Mimi niliingililia kujitolea kulipa ile title deed sababu niliona uchungu wakati mtoto analia. Huyu mwenye alifanyiwa CS badala akumbuke mwenye alizaa, yeye anatafuta mama yake. Nikamwacha mwanangu pale kwa sababu hatukuwa tumelipa bili ya hospitali. Nikaenda kutafuta pesa. Nilienda kazi na nikauza mbuzi wawili ambao nilikuwa nao. Wakati huo madaktari ya Kajiado County wamekwama. Hospitali nyingine ya mwenyewe private hapo Tinga, huyo daktari akaangalia akasema, sababu mtoto ni mdogo, mpeleke mpaka hospitali ambayo ako na sitima huko, mpeleke Kiserian. Ni usiku mzima tukakosa hospitali, kukakucha tukakosa bado hospitali mpaka sasa tukakuja kwa hiyo hospitali. Mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩ wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Kiambu Kabete wa Karori. Murang'a ndigi cia magũrũ. Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngwamũkĩre na ngũgeithie mũthenya ũmũthĩ nĩ ndurumeni ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na nĩnyendaga hĩndĩ ciothe kaũndũ kerũ ka ũgima mwega wa mwĩrĩ kaumĩra tũgakorwo tũkĩmenya na tũgĩtaũka. Ona kana handũ hihi tarĩngĩ ũraigua ndũnathererwo kana kaũndũ kerũ gagĩũka gakũmenyithia nĩgetha ũgaikara wĩ updated na health news, ona kana mohoro megemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ na njĩra ĩgwete. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wegemainie na telemedicine, oro ũndũ ũmwe na technology njerũ iria ciyumĩrĩtie cia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩoĩ atĩ rĩu ti
titoria hita rĩngĩ tũrathiaga thibitari no mũhaka atĩ ũkorwo wĩ hau atĩ nginya no mũhaka hita rĩngĩ ũkorwo nĩwe ũretwara aca. Rĩu kũringana na ũrĩa teknolojĩ njerũ yumĩte nĩ kũrĩ na ũhoro ũretwo telemedicine. Ũũ nĩ kuga atĩa atĩ nĩ gũkorwo harĩa ũrĩ thimũ yaku hita rĩngĩ wĩna internet no ũhote gũkorwo kĩaranĩria na ndagĩtarĩ arĩ thibitari kũndũ kũnene na mũkũhota kwaranĩria na njĩra ya video ona nginya thikũ ici toria mĩcemanio ĩrekwo na Zoom mũgakorwo mũkĩaranĩria na njĩra teyo na agakorwo nginya ũkĩmũtarĩria ndariri ciaku mũrimũ waku na maũndũ marĩa marakũgia ũrĩa ro harĩa ũrĩ ũtekwehera tatĩ wĩna thimũ yaku na wĩna internet ũkamũtarĩria. Maracoka makarĩhia marĩhi mao atĩa gũkũringana hita rĩngĩ angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ waku nĩ mũiguithanĩtie no korwo hita rĩngĩ gũkũhekĩrĩra hatarĩ marĩhi. No ningĩ nĩ kũrĩ angĩ hita rĩngĩ megũkorwo makĩrĩhia charges ciao kũgerera njĩra ya online atĩ arĩ kũrĩa arĩ no mũtũmĩre mbeca ciaku cia consultation kana cia gũtarĩria mathĩna maku ũtegũbatara gũthiĩ kũrĩa arĩ. Ĩno nĩ njĩra ĩtambĩtio nginya thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Murang'a County na haha nĩ njũĩ hita rĩngĩ nĩ tũrĩta gavana wa gũkũ Irũngũ Kang'ata nĩgetha atarĩrie makĩria. No mbere ya ũguo tathikĩrĩria nĩ kũrĩ nginya na njĩra ya kerĩ atĩ rĩu to mũhaka ume bũrũri-inĩ gũkũ Kenya ũthiĩ nginya bũrũri-inĩ ũngĩ nĩgetha ndagĩtarĩ abatarĩre gũgũthĩnjĩra kuo. Aca, nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ yũkĩte ĩretwo robotic surgery na technology cirekwo atĩa atĩ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ wĩ harĩa ũrĩ accessibility kana hita rĩngĩ gũkinyĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ gũkũhũthio na nĩ kuga atĩ ndagĩtarĩ hita rĩngĩ ndarabatara ume India, Turkey ona kana Jeremani nĩgetha ũkĩa gũthĩnje. Ũrabatara ro gũkorwo nĩ watwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ no ĩna maũndũ mothe nginya ta internet njega ona thitima na ũhoro wĩgiĩ connectivity yao nĩ njega biũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ thitima cingĩũra ona kana internet ĩkorwo atĩ hita rĩngĩ nĩ gũthũka. Ndagĩtarĩ arĩ kũrĩa rĩrĩ nĩ egwĩkĩrĩrwo na aceterwo nĩ timu ya thibitarĩ ĩ haha ũguo thĩinĩ wa bũrũri gũkũ Kenya na kana thibitarĩ harĩa we watwarwo na kũrĩa arĩ ahote gũthĩnjĩra kũu na robotic surgery system arĩ oro kũu harĩa arĩ no kwerethera erethere harĩa arabatarania ro nake erethere na Cesar angĩ no nginya timu ya thieta harĩa ũrĩ koguo to mũhaka akorwo agĩũka harĩa arĩ. Na ningĩ makĩria rĩ AI machine learning nĩ ũkĩte rĩu nĩ ũraigua ũhoro wĩgiĩ ũretwo artificial intelligence ũreka atĩa gũkorwo atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrerwo atĩ monitoring ya andũ ona kana hita rĩngĩ we ũgathiĩ ũkera ndagĩtarĩ ũũ nĩguo ndĩraigua ona nginya nĩ tũraigua ikiuga atĩ nĩ kũrĩ mahinda megũkinya ndũrĩbataranagia hita gĩtarĩ hasa nĩ computer ũkamĩtarĩria ũrĩa ũraigua ĩgakwĩra ndawa nginya ĩgakwĩra hita rĩngĩ mĩgũrĩre ya ndawa ĩno na ĩgagũtara maũndũ ta macio. Haha nĩho tũrorete no ngoria atĩrĩrĩ tambui wa mũturi mũthikĩrĩria nĩgetha tũranie nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota kũ replace marĩgĩtarĩ ona nginyagia hita rĩngĩ robot machine ici ona kana nginya ũhoro wĩgiĩ robotic monitoring no kũrania nĩ kũrĩ hita rĩngĩ ũndũ tũngĩhota kũ replace ndagĩtarĩ mataro make moko make ona kana ujuzi ũmwe tũgũbatarania nĩ twĩtĩkanĩria atĩ ona artificial intelligence ĩgĩũkaga maũndũ mothe na mamwe mogima mwega wa mwĩrĩ no ĩremwo nĩ gwĩka mothe. Koguo niĩ ngatigana na uge wa atĩrĩrĩ no tũrĩbataraga mandagĩtarĩ ona technology ici njerũ igĩũkaga no kũrĩ oro ũguo nginya ũhoro wĩgiĩ digital therapeutics cirĩ kuo iria irabũthĩrania tangĩkorwo hita rĩngĩ nĩ mobile apps akorwo nĩ ndawa ũrabatarania ũrĩa hita rĩngĩ ũrakoragwo atĩ no mũhaka ũtũmane Nairobi ũtũmane mabũrũri ma nanja ũgũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mobile yaku na ũkahota gũkorwo atĩ nĩ ũratũmana ndawa thĩinĩ wa platforms ici ũtegũbatara gũkorwo ũkĩthĩnĩka na njĩra ĩgwete. Ũguo no taguo hihi ta rĩngĩ njĩra ĩmwe nao tũkĩrora maũndũ mangĩ ma mwanya nĩ kũrĩ andũ metigagĩra gũthiĩ thĩinĩ wa counseling na hĩndĩ ĩrĩa hita rĩngĩ mũndũ aigua nĩ waritũhĩrwo nĩ mathĩna ma meciria egũkorwo akĩaranĩria hihi na atarani thĩinĩ wa online thĩinĩ wa telemedicine kana thĩinĩ wa video agatarwo agatarĩrio na ngoro ĩkahorera. No taririkana atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ indo ta hugs mũndũ agakũhĩmbĩria wega ngoro ĩkahorera. Nĩ kũrĩ mũndũ gũkwarĩria wega shy nawe artificial intelligence hota maya mothe ona gũkĩrĩ oro ũguo tũririkane atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ touches feelings ona nginya hita rĩngĩ kũiguanĩra tha kana empathy ĩrĩa ĩtangĩhota kũ replacewo nĩ artificial intelligence ona maũndũ maya ma telemedicine. No wega technology cigĩũka no tũririkane he maũndũ matangĩhota gũkorwo makĩeherio nĩgetha macini cioerere. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ingĩigua kaũndũ kangĩ kerũ kwĩgemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ no ngũka haha tũcanũrane amu hĩndĩ ĩrĩa wamenya nĩ watiga kũrĩhwo. Ngai akũrathime. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Mũrĩmi hũthĩra ndawa ya Ridout kũnina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra ndawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Ndawa ya Herol Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Tuta Absoluta, Leaf Minus harĩ nyanya, Diamond Back Moth harĩ kabici na ome hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Pico Carb nĩ ndawa ya kũnina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa Purple Blotch ũrĩmi-inĩ wa
itũngũrũ. Dawa ya Silvazol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Dawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726245354. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa Inoro FM na ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya na wa Iran nĩ ũmbĩte kamĩtĩ ya hamwe ya kwarĩra mĩtaratara ya gũthengia mĩhĩnga ya kĩwonjoria na gũthengia mũkana wa kũhotomia thũgũrĩ ya macani ma kuma gũkũ Kenya nginyagia Iran thĩinĩ wa ihinda rĩa thikũ 60 ciũkĩte. Mũkana ũcio wagathĩkirwo kũrũmĩrĩra ndamathia ya kuruhanirie kambuni imwe na ĩrĩa yendirie cai wa gĩkĩro gĩa thĩ na njĩra cia Google ũkĩrĩkana wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa ngirigaca gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe akiuga mawatho nĩ mekũnyitithio na nĩguo kũhĩtana na tũrĩa nĩme thĩinĩ wa rũhonge rũrũ. Bũrũri wa Iran ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa bũrũri wa Kenya thũgũrĩ-inĩ ya macani wagũrire cai wa ciringi bilioni 4.26 mwaka mũthiru. Iranian businessmen have told us that once we open the door, Kenya does not need another market for orthodox tea, that Iran alone can be able to take all the orthodox tea that we have. So it is good news. It will be good news once we resolve it to our Kenyan farmers, in particular the tea sector, that this issue is resolved. Ngorono ya wonjoria. Nayo kambuni ya uheani wa kava ya uturo ya Jubilee nĩ rugũrĩtie mũtaratara mwerũ ũkũrĩkanĩte ta J-Force. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Jubilee Life Insurance Asman Mugabi agĩtarĩria mũbango ũyũ ũtanyĩte gũkinyĩra customers ao na njĩra ya thimũ, kũrĩa ngwatanĩro ya aheani a kava cia uturo gũkũ bũrũri-inĩ mahithũrĩtie kava cia uturo bũrũri-inĩ irũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 1.3, ĩndĩ makiuga nĩ gũkoretwo na ũhĩmbĩria mũnene wa kava ta ici gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ na arĩa marĩ mataũni-inĩ, ĩndĩ gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ makĩaga kũhĩmbĩria mĩtaratara ta ĩno. This is a digital capability for intermediaries to be able to onboard customers and service customers. The purpose of this is to provide the best customer service to enable our customers experience Jubilee Life services in a digital way. Ngorono ya wonjoria. Nao onjoria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩtwo gwĩthema gũkungia ũteti biacara-inĩ ciao, amu ikinya rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩthingithia rĩera rĩa kĩwonjoria mwena ũcio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA Nderitu Mũrĩithi, ta ũrĩa mwandĩki witũ Patrice Simbili aratarĩria. Mũikarĩri gĩtĩ ũyũ wa rũhonge rwa ũngania wa igoti bũrũri-inĩ Nderitu Mũrĩithi nĩaugĩte atĩ nĩ ũndũ wa kũmakania kuona rĩrĩa onjoria merutanĩirie na biacara ciao, atongoria amwe nĩ macangĩire hanene kungumia ũteti mũru. Mũririkanĩre nĩ tũrabatara mahinda ma kũruta biacara ci mũtigagĩtũnogia atĩ kuma kĩroko kinya hwaĩ. Araria thikũ nini thutha wa minista wa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri Lee Kinyanjui kĩgomano erega kĩa onjoria kaunti-inĩ ya Laikipia gũkorwo agĩkũmithia na njĩra nene atongoria arĩa maraungumia ũteti thĩinĩ wa wonjoria bũrũri-inĩ. Kama wizara sisi ni kuleta wafanyabiashara kutoka nje, wale wako huku tuhakikisha wameweza kuinuliwa na pia masheria ziwe ziko friendly to the business environment. Ngiripota ngorono ya wonjoria kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Patrice Simbili. Ngorono ya wonjoria. Na riboti ya mwandĩki witũ Patrice Simbili nĩ atũtirihĩra marĩa tũgũkũharĩrĩria metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. No one had time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from August to 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that will. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice represented, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. 82, the messenger says so. Shua ni musio wa Jorwa Shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Manuel I King Selassie I Rastafari. Dali keria Shua na Johona wawa ilimona karuba moko lino. Kibla, Martin Anderson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba moko lino. Tuge Shua. Love you. Baby love. On the beat. Gayo biraigoro nade agishoka kiobado nowe baby akobire mudenyo wako special darora tumaitho twaku darora ga smile gaku ona riria ndina kieha toro yakwe gatuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba ngiako ni Jehova yo nyumba ni rugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania Nyumba kwa ni Jehova yo nyumba ni rugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania hakuna kama wewe kindu wakwa hakuna kama wewe etago Adi Prince ruru etago wakwa waku amegwatanio na mudenge wetagwo Muringi bana. She sings well. No, she does. Oh my God. And that man and the Prince, he sings well. He sings so well. Kaire tukageta Muringiri
harĩ kaũndũ kainaga getũ magũrũ tũtheri karangĩte thĩ kenjetwo turu karĩ handũ kainire karorire o kũrara rĩu he kaũndũ kanyitagwo mũting'oe wa ng'ombe ũkona to kwenjwo she's a fantastic performer. Yes. Na niwe kuina tũrĩmbo twa Gĩkũyũ, Gĩthweri, Gĩthũngũ. Kainaga wega. Tieni aingĩ moĩ kũina Gĩkũyũ, angĩ kũinĩra karwĩmbo kangĩ, karũthiomi rũngĩ. It is true. Erutanĩirie nĩ Kalingala kamwe. Na nginya we nĩ ũkoĩ kĩrĩa gũcinda nakĩo rĩ no vocals. Thinacara ina ndagĩka 25 ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mother Bobo Makomboki. Salimika sana. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fantastic Njogu. Ageithio nĩ Mwangangi Musili. Yes. Nĩ kũgeithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waweru wa Umoja Serious Limuru. Nĩ kũgeithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njuguna wa Luthuri, Mũinjilisti Original, Admiral King'ori, Dr. Gacoka Kiongo, na of course nĩ ngwĩrĩtwo kũgeithia mũno kuma harĩa ha Facebook. Njuguna Irimo Official. Oh yes. Mũndũ etagwo Ann Smart Heart. Ann Smart Heart. Kujeta kuithia muno ndageithika. SP Mwangi, Pero Karanja, Milka Kirago, na nageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Terry Njeri, ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jamrata Jose, Kijana wa Embu, Peter Njuguna, Esther Du, mũndũ ũgwĩtwo Michael Kirira, kujeta kuithia na mũndũ ũgwĩtwo Sonia Joy. Masalimika sana. Kairi tugakoragwo kũrĩa gwĩtagwo Juja, getagwo Ani wa Mwaura. Ani Mwaura yakujeta kugeithia muno kuma kũrĩa Juja. Kuma Juja bana. Na no ageithio muno mheshimiwa wa kũrĩa gwitũ Kajuĩrĩ ward tiwe kĩrĩ na ngorika kũrĩa gwitũ. Na njĩra kugeithia muno eta Bwana Thuo wa Gacino. Ndamũrĩa kĩhanya kugeithia muno. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Irongo. Shine Dental Clinic kũrĩa Jogoo Road. Nĩ akugeithia muno andũ maego. Naratura andũ maego amathondeka akĩmathambagia mathondekaga akĩrĩ okuo akĩmetekaga root canal. As a matter of fact nĩ tũgwetha rĩrĩ nĩ tũgwetha ndagĩtarĩ Irũngũ oke atũhe ndeto cia rĩrĩ cia hena twana rĩu nĩ njiguĩte case ĩyo I think 2 or 3 times atĩ mũndũ rĩ kana rĩ gatienyenyete magego no nĩ karakũrĩrĩra hũmĩ na gatirĩ karenyenya tikenyenyu no manyitu no nĩ marakũrĩrĩra hũmĩ nĩ ũgwati tondũ no ũkũre hũmĩ utige maya mangĩrĩu macoke menyenye marĩ o menye ũcio nĩ mwana wambia kĩnguru na mĩaka 7 araringana kĩnguru kĩu 61 years mĩaka ya Ngai. No menya atĩrĩrĩ mũndũ wĩna kĩnguru rĩ nĩ ahiũhaga kũnũtwo gũkĩra mũndũ ũtarĩ mbutu. Do you know that? Mũndũ angĩaga mbutu rĩ no age kũnũti no mũndũ ũtarĩ igego no ũrĩmenye. Magego nĩ marĩ ũthaka wamo na nĩkĩo wonaga ndagĩtarĩ Irũngũ nĩ mathomeire kũhanda magego na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathomera kũhanda mbutu. Mbutu ngwĩciria rĩrĩ itirĩ mĩhandĩre nĩ gũcora rĩu no age kũigua ũrĩ concerned spasi tondũ ũrahana gũkorwo ũngĩtuĩka nĩ wamunyũka mbutu ciothe ũgwetha mwarimũ wa hati. Kana irio akorwo kwenda gũcoraga rĩ wene kana irio ciandĩkaga mĩkawa-inĩ iria ciandĩkaga tũtuka na aitariki na nĩ ati nene nĩ ati athire kwĩyandĩkĩra lipa na M-Pesa angĩkĩnyũrũrũka etagwo maithori uliza makaa mani mũrigo wathiĩte nginya kũrĩa thĩ tũtiributa rĩrĩ tũgathiĩ tũkajoini tũgathondeka karũĩ
ekati na niwezo robutu ne mundu coy tribute sio kai gwikira maggo kutasita ando mulage hala gunyala sho no sharo robutu lagi gaitekerera wale umenye ngioneka go hala gunyala sho kana waitikirwo ni rangire mani rangicio ko wina thumu ugwikire njereri aite karido alojoro ni mundu tarahota gwikira riri the art, you see, the artistic, the calligraphy, the artistic, the beautiful art. Abatie muno butu iwe ndijo the mundu urageta makite Dukole na maino no mu makuo mundu ni akwendwa akirore riu ri ndari yake jira ngugeithie muno we are going to invite yes, one of these fine days watukiari oro wa magego na wageithio ni mundu gwitwo Nelson. Hi Nelson. Nelson Maina kana Karori Maina. Yes sir. Kuma kuria riri yukani ukiririkana mzee ucio na muthuri wa bata nake ndugu Nelson Maina ugo geithio muno bwana Nelson Maina ugeithia kana muthuri ugwitwo Karori Maina. Na by the way talking of Karori Maina kule University of Nairobi apa Kabete campus kirugurio gya kati kiri kya Ruciu University wa Nairobi UN makaruguria kati kiruciu koguo ngugiciria makiri pirika ini cia meharire no nginya ko mari very busy na atiriri angekorwo nigukwirite atiri hena former MCA tawo Jerry urerite awangugi ati mundu ukumenana na tiri ni ekumenwo ni mbeca niguo angikorwo kwendana na tiri ri to kwihuriria acha you see modern farmers ona matiigurukagiria tiri hapana acha hari na andu no magirira guku nenda-ini metagwo atiriri gakareka drop metagwo atiriri agronomy tower andu acio ri mahandaga irio ciao inyamu-ini ihana itingi no ni cia plastic ciena to cons to naciona ciena to cons uguo tucomokete arafu hari athiri mai mau maroka magatonya gatawa-ini gaka gitingi-ini kiu makawota mĩmera ĩyo hatari nginya tĩri muthenya wa kugetha ri mĩri ikoragwo ya white tondu ndiri yagia contact na no nutrients irariaga no hatiri tĩri ati hagia contact na tĩri riu climate smart farmers idereo ni kinyu marahuke in the spirit of climate change area there is quite little tungika no kaundu kanini muno tungika kwa ihinda riri kuhita climate change kaundu kanini karia in future ri gagatuika kaundu kanene ita kuhanda mite na kina but for now no kaundu kanini no tondu tutina mweke wa kwaga kwamba kuria ati kaira climate ikwagira kaira tukweheria emissions cia ndogo kaira tukuhanda miti kaira tuku eliminate ati ngari cia diesel na cia petrol twikire cia battery cia thitima na hybrid no turabatara gukorwo tukiria. It is true for that in line na meciria macio ri climate smart farmers nio meguyukio hotani na riu ri hena initiative teo thini wa university wa Nairobi ri no university ukirio gikiro ri kugite andu makuma support magatuika ni mara support urimi tocio ri we are happy we are happy for them we are happy for the department urimi ya kule UN ne tondu andu acio nio megucoka matuike agronomist nio megutuika endia na thondeki adawa cia urimi they have to be rather sensitive ni wa climate change nigetha matigakihurie tiri kiru gito acidity sindio kabisa leo ndagaithia mundu gwitwo Nelson Maina kana Karori Maina muikari wa Elgon Kenya
Oh yes, ndamugeithia muno. Yes. Riu thinacara ina ndeka 34. Wageithio ni mundu gwitwo riri. Mwalimu Jagan. Kagira Kandara. Asema Kagira Kandara ni kwema. Aroiga no marathie na mbere na gututhikiriria makaigua wega. Ageithio ni mundu gwitwo Steven no Mwaura Manchester. Wakuria gwitagwo Mountain View. Do you greet? I say hi to. Do you greet ka? I greet ka. Fantastic. Oh yes. Ageithio ni mundu gwitwo Clemo Maish. Clemo. Yes bana. Ageithio ni mundu gwitwo Ruth Jambi. John Mungai. Peter Kariuki. Yes. Daniel Kamau. Oh yes. Sharon mamake Shani. Of course ni gwitwo gugeithia muno. Ni mundu gwitagwo atiriri. Ni mundu gwitagwo Jorambulu. Oh Jorambulu. Salimika sana na Adimiro arajira ena birthday umuthi. Oh, is it? Happy birthday. And there gugeithie ni mundu ungi ugwitwo one more Mwaura Manchester na Mother Bob wa Makomboki na Mujiristi original. No yugi wa Mataiga. Etagwo ati uyu wa Mataiga? Wa Mataiga ni uriku? Na uria wa Penta Aluminium. Amekusalimia sana. Wa Mataiga gani urire na ndumite ngeithi thiku ithatu ngiriganagirwo ni gukugeithio ngiriganagirwo ni gukwira ndamuona kugeithĩtie tene na njira ni akundumite ngeithi ciaku otene muno Maina wa Mataiga amekusalimia sana. Oh yeah. Samuel Maina wa Mataiga amekusalimia. By the way Mwangangi Musilini arajira atiriri legendary broadcaster witagwo riri Charles Omuga Kabisai. Charles Omuga Kabisai auga gati ni ahurukite riu. Ni ahurukite tuge Ngai amuige handu hega tondu riri andu amuiguaga. Of course uguo ti wa tene. Shati tene yo cio ni ngimuiguite nginya kindu standard ki no ndimuiguite ndi primary around standard 8. Yes, standard 8 ndamuiguaga. Uguo ti wa tene kabisa. Titene yo cio wa voice of Kenya. Acha ni mundu ukoretwo KBC no recent current KBC. Riu nio magitutongoririe wira-ini uyu memerekia na niro tweriragĩria na tutiagiciragia ni tugagikorwo hau. By the way ni uri wakiro gwiciria gutuika mumemerekia. Acha ini cialisha uri primary. Abana wambirie kwenda ri kumemerekia. Ndona nganigi ate giteaga warorire grade mani ndaikirie rithogu mani kemia na biolojia giona haha ni ndero mani nyabe bridge chemistry ngira ndonye kule gwitagwo medical school. Aya wenda guthi medical school kaba uguo ndathire muthuri ithero ririo ri no kora rio we ni ungithecaga andu cindano ngingo. Imagine riu ni Njuguna ati Dr. Njuguna we ni ngitagwo nginya Mbui ni angĩnjĩtaga ta njũrie tũriĩtaga Mbui. Nĩ we wa Mbui. Reke njuge umuthi thiini wa tabarĩra ya uria ndagĩtarĩ nĩ tũrĩkĩtie kũnyitanĩra na Dr. Njuguna uria ari we mugeni witu muthenya wa umuthi. Auge uria njikaga ni ndagĩtarĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ? Wenda guthomera ndagĩtarĩ wake? Ndari hedio ni general physician. General physician no riu ri like no ri riu jiga position ya Tangaina. Okay sawa. Umuthi twina ndagĩtarĩ Samuel Njuguna uria uthomeire kuria gugwitwo Kamirithu agacoka ugu ambĩrĩirie raini ya maundu ma uthondekani tene tondu akĩigua thomeire Kamirithu. Agacoka agathie cukuru witagwo Ngenia akoretwo agithomera kuria thiini wa ambiriirio guku bururi-ini agagicoka agakiuma nja wa bururi agathie mabururi ona kaundu ndekaga mutwe in agreement agathie mabururi matiganite agakorwo nginya akiruta wira ari munene thiini wa ruhonge rwa World Health Organization. No muthi turi nake tukunyitanira nake nigetha ambe atwire atiriri uhoro tondu ni athire na agituika specialist a gynecologist ambe atwire atiriri
gynecologist angĩtũtaũrĩra tatia geithia mũthikĩrĩria na ũtwĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa gynecologist rĩ mũkoragwo mũkĩruta wĩra atĩa? Nĩ wega mũno Wambui, otoguo mwaigua athikĩrĩria nĩ njĩtagwo Dr. Njuguna, ngoretwo ndĩ kũrĩa Ireland, Portugal, na thutha mũtheri ndĩrarĩ Gaina Sweden, no rĩu nĩ ngĩcokete gũkũ Nairobi, ithuĩ tũretwo St. Peter Gainas. Otoguo mwakĩigua nĩ atĩ ithuĩ twĩ generally Wambui, ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ atumia. Okay. Nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna thabarĩ ya mũtumia o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa arĩkinya kũheo mwana. Koguo ithuĩ tũkĩrĩ mandagĩtarĩ atumia generally speaking. Okay, thank you mũno, kĩũria kĩu nĩ wacokia wega ndagĩtarĩ. Ngwendaga gũkũria atĩrĩ Njuguna, Dr. Njuguna, sorry Dr. Njuguna, gũjĩta Njuguna ndĩrarara atĩ wa mĩtĩ atĩ in your area of speciality nĩ moritũ marĩkũ mũno makoragwo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũringithanĩtie na mabũrũri marĩa mangĩ? Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ rũhonge rwa gynecology rũtirĩ rũrethecerea wega thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩ ũndũ wa ũthiri ũrĩa ũkoragwo ho. Reke Ngai atwakĩre no okahora I just wanna let you know baby Reke tutue nĩ wahĩtirie na mũguĩ ũkĩratha na njoya oguo ndagũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ watuĩkire no rĩu wa mĩtĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ no ũra specialize na kĩ o Gaina rĩu nĩ general physician wa mĩtĩ reke njuge ũmũthĩ Ode Wambui. Thank you mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ nĩ tũnyitanĩire na ndagĩtarĩ mũnene mũno, na nĩ ndagĩtarĩ wa mwanya mũno nĩ tondũ akoragwo akĩrigitana ndawa cia kĩmerera. Mani gũtirĩ mũmemerekia wĩtĩkagĩra ale daktari wa kienyeji nginya aremie. Ũmũthĩ tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ wa mwanya mũno ũrĩa ũkoretwo akĩrigita andũ na ndawa cia kĩmerera. Njuguna, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ, geithia mũthikĩrĩria na ũreke tũkũmenye makĩria. Ndagĩtarĩ wa mĩtĩ nĩ anagĩrĩra na akaria ihenya takũhunjia nĩguo ũmũhũrĩre ndũkahiũhe kũnyita detail ciothe. Thank you mũno Wambui. Nĩ atĩ tũkoragwo harĩa Gĩkũyũ harĩa Gĩkambura tũrĩre thimũ aheana namba ya thimũ nginya tahonetie mũndũ na nĩ wega tũkwĩra atĩ ithuĩ tũthondekaga nake mwene hinya akahonia. Ithuĩ tũthondekaga na mĩthaiga na mĩthaiga itũ tũkoragwo tũrutĩte thĩinĩ wa mĩtĩ ya kĩmerera na moto itũ nĩ atĩ waga kũhona nĩ ũkũhũna. Shoa Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Tohuku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wairimu ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo Njokiarie ndĩracera wa generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tagwo Kifaya kuma Boston, Massachusetts. twatwĩkania Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Njuguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenye maũndũ maingĩ. Thank you. icenio rĩa thũgũri tũkĩmũrĩka thũgũri na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Mũthikĩrĩria
twathie Gikomba muthenya wa ira twacemania na mundu gwitwo Jackson Kibande ni aratwirire kothi ni wa nyingi ni ari kothi ingi itagwo ya ufundi kana ni muturi witu na haturaga na mbao ni tukwenda gukorwo tukimenya uhoro ucio na njira ya warie tugicenia thuguri tondu ni ingi tukionaga na tukamenya wira ni mugayane o mundu hari ateithikagira njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki tugicenia thuguri hwaini wa umuthi twikwa Jackson Mworo ringi eke tumageithie ringi athikiriria murega njitagwo Jackson Kibande otogwo mwaigwa na nie ndi mawira maingi ni ndutaga wira wa furniture ni njakaga furnitures ni njakaga iti ni njakaga itanda kabati na ni njikaga fitting cia nyumba tondu kenyo na kenyo cionagira anda maica ni maritu riu kwenda kuhangana mena yothe nigetha ugakiona gia kuria na gia kuhe ciana na gwikuria niguo kiu gitagwo kio no tatwire atiriri mundu wina kio tawe agakorwo ni araina ni arendia nguo na ni araka agayanagia mawira mau atia muthenya ni munene na undu wothe ni plan agikorwo ti kindu uragura o muthenya ri ugure indo cia wiki imwe ta riu nie ni thia ngagura kuria riria mbiru cioka cia jacket ngagura iye kuigana wiki imwe uguo ngakorwo ndina stock ya kwendia wiki imwe uguo andu akwa aria ndina mandutagira wira turutithanagia nao wira ri marithiaga kuoya makihinguraga na nie ngiguraga naguo wira wa mbao naguo ngathie ngagura mbao iria cirabatarania akone kire ndabatara gwakira mundu ngagura mbao igakorwo ci hau riu akone kitanda kirendekana kana ni giti kirendekana maundu macio mothe makoragwo me set tondu na mbao ciakwa njigite handu ni njikite thuguri ucio wa maundu megie mbao furniture kiria yothe kirabatarania akone sponge ci set ci handu riu uguo no kuoya fundi no kuoya tuthie na mbere na wira after kumuhe design naki ciothe igathondekwo with time nigetha ukahota kudeliver on time riria mundu ucio arabatara kudeliver kindu giake indo ici nyingi ni cia guku bururi-ini kana ni tugubatara guthie nja no igua mbao anga ni cia Kongo anga thibonji ni cia kuguthiaga atia tariu mahoga ni yuma Kongo na gukire aria magiturehagire kwi kundu ya dicigitwo guku na guku ni guku Gikomba ciku uguo riu no mbao itikoragwo na thina ko ni iria ni kindu urabatara gwaka na rubao rumu muno gwi kundu ya ciumithagirio gwi kundu riu ni kwagire na kundu guthio wa mbao tware mbao cia ciumithio ucoke ugire uke uturire mundu kindu nigetha joina ria kio ikorwo rio set rio njega uguo mbao itikoragwo na thina tondu kuri aria maturehagira tiga hihi riria gukite na kaundu kanini gukagirio hanini guku njera-ini no thaici ni kwega riu nie tanie mundu layman ingimenya nake twirana rubao ni rwa mahoga ni ndirenda no ni mahoga ni thomaga ibuku-ini ndimoi mundu amenya nake biashara nyingi ta icio turutaga ri itirio hinga tondu woka specifically kirio wenda Cyprus iho wenda Pine ikuo na ndungithukia wira waku wa miaka mingi ni undu wa kaundu kamwe kanini stupid mistake ugika ni uru muno biashara ndi ndendete uguo ndi entertain maundu ta macio uguo twenda kudiru na kindu kiria genuine mundu kiria arenda na wako ena design yake tukaruta uguo kiagirire ni njui wira waku wothe ni mwega na ni mutheru no hari kindu worotagwo kaigana giki ni nyonaga ngiruta wega muno ni kiki Jackson na ni nduraga itanda njega muno itanda ni nduraga njega muno na itanda tari wiri urona igiuka mahinda-ini manona ringi ngairagirirwo indo na kuria nja ina ngurani na iria Jackson mwakoragwo agithondeka guku icio cia nja cie ngurani muno na cia guku tondu cio mahuthagira mbao iria mena cio huthu ithu guku gwitu mwena wa East Africa ni kuri na mbao iria nyumu hardwood na ni nyingi although andu matiendete riu indo nditu ni ukugua ta kikiritu no nayo ikoragwo ihana suve na tondu ni kindu gitangithirwo na kingihũthĩrwo miaka 200 na riu ndirona hihi thugurite we ya kuruta indo na njatero karingi ka affect murutire wanyu wa wira we urona uhoro ucio githia atia andu aingi ona aria magurite mena wira ucio no makuire magura indo icio cia nanja ni macoka makarigirete tondu kindu kiu ni githondeketwo na haraka nene muno ti kindu gia gutura riu icio ciendaga o mundu urenda tu mahua tari uthaka wa kindu ikorwo i hau no ungienda kindu kiega gia gutura kindu kiega kia mubango no ugure guku gwitu na no tukiroraga nginya cost hihi cia kana cia guku ndi ire koithiaga wegega ciothe tutiuragia muria runene ndarwireagira bata ni wira mwega na kanyamu gitigirio kanyamu kanini ka wira uguo cia guku ni ikoragwo cie njega ona ni ciendetwo muno ni andu aingi tondu ni ukona kindu kiu ni kindu kiega ni kindu gia gutura ni kindu gikuhe service ta uria urutite mbeca ciaku riu uguo indo cia guku ni njega to gukenio ni uria kindu gigithaka tondu
ona dhahabu ringi wa kindu kiuru karatathi kagemetio na rangi ucio kuona thari o kindu kiega no riu icio ni urembo ikoragwo naguo ati muingi no ti cia bata na tigwitukia biashara no ndugu neguo kuri ngwiriririe ubundi mwega no turi mwega turi aturi kuma tene angikorwo wina uturi thiini waku kiheo giaku gitikorire thi wira ni muingi wa kuruta yetagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku Timurano cia mubira wa maguru cia CHAN 2024 no irathie na mbere no timu igiri tu hari gikundi ikwegatira tigiti wa quarter finals and now it's nervous moments because we are ahariria bitika ici Kenya, Uganda na Tanzania nimekuita gwitiria maruru ma timu cia kuma mabũrũri ngũrani ma Africa na kuingira knockout stage. It's Daniel Mwandi with a chance to shoot, takes a deflection, it's come the way of Ogam turns left, fires home, Kenya lead! Kumenya maingĩ megiĩ CHAN 2024 nyitanĩra na metha itu ya mohoro na tabarĩra ya kwanduka o mũthenya wa Jumamothi ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, The Super Lady na Generali Shohi Waitha Fethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. President Ruto aroiga bunge na ruhonge rwa cirithania nicio muhinga munene bara-ini ya ngukumio. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba riu ni ngatitwo bunge-ini kwa ihinda ria thikũ 20 ni gukararia watho wa Speaker Wetangula. Ana family imwe irenda kihoto kiayo gikinyanirio thutha wa mwanake wao gukwira wabici-ini cia DCI Keno na njira iratuika ni ya kiriga. Urakigura bũrũri ũraikara wetari auga ti mukeni tarauga ndĩramenya nĩ thikũ 20 hatarĩ weekend na recess atika amucoberwo tiga kĩ ona cafeteria ona gym yani premises purenda koneke egutika eguika utikoneke ruoya handu ahitukire kiarekire negukararia atia ngũigua ta megũcokanagiria bunge umuthi ndigwĩciria nĩ watho kararĩtie wa tene. I think nĩ umuthi ngũigua ta megũkararanagia umuthi erwo nona guoya wake kuoneka cikaro cia bunge kaundu kau mundu uria waingatitwo ingĩririkana rĩ na nĩ gatene etagwo James bunge kũingatwo kerwo ume ali James Orengo hĩndĩ ya Moi ona rĩrĩ kadere ya Gatundu South Kagombe Kagombe ethithĩtie na Karemba. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Jorua niwe uki nawe wa o muthenya na jorua wira ni rafatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux ni ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tucerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dealer o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua
tunua tuito atoyoririe bithejo Ogoria turago moyo kurei paranoia padayo Oshoto raga bidi na bidi Udori nadike moderi Ogoria turago moyo kurei paranoia padayo Oshoto raga bidi na bidi Udori nadike moderi Okondoro murene atoei Demaenda gituei Iliomuonia Wanyoni siagerai Nimiatiki Telia kilorito Ogoria turago moyo kurei Paranoia padayo Oshoto Raga bidi na bidi Udori nadike moderi Ogoria turago moyo kurei Paranoia padayo Oshoto Raga bidi na bidi Udori nadike moderi Ayubu agerio mwili na indo thutha-inĩ ingĩmũcokeria ciothe oigire rĩu nĩndamenya wega mũbango wa Ngai ndũngĩgirĩrĩka Ogoria turago moyo kurei paranoia padayo Oshoto raga bidi na bidi Udori nadike moderi Ogoria turago moyo kurei paranoia padayo Oshoto raga mende na mende Onae aningemona Etago Charles King'ori. Yes. Na leo thikũ cietaga Charles King. Oh yes. Sema Mũgũri atũraga muoyo. Mũgũri. Mũgũri. Ndagucĩtie. Nĩ Mũgũri. Nĩ Mũgũri. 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 Mũgũri nĩngĩgucĩtio. Kana njĩra Mũgũri. Nĩ akĩandĩka ndagucĩtie. Ndandĩkĩte double. No akĩina nĩ arauga Mũgũri. Oh for sure. Airetwo Mũgũri atũraga muoyo. Rũciũ rĩ ũmenye twĩna mũthenya mũnene mũno. Oh yes. Rũciũ twĩna mũthenya mũnene mũno. Nĩ tũrathiĩ kwa registrar. Ũririkane ũguo. Na document ciothe nĩ irĩkĩtie kũharĩrio. Gũtirĩ document ona ĩmwe tarĩ nyitithanie. Na nĩ tũkĩarĩtie na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno gũtũkĩra maũndũ macio. Document ciothe ci sawa. Nĩ tũkũroka kwa registrar wa ciama. Nĩgetha kĩama kĩu gitwo nakĩo kĩregistrwo Jokapate. Nĩgetha gĩkorwo nginya na certificate. As a matter of fact ihinda rĩrĩ nĩ rĩa bata mũno kũrĩ ciama as we gear turorete one by election 2 na tuko declare na ndore turanyita mbaru thĩinĩ wa by election na to nginya tunyite acio no we can field other candidates tari kundu ta mbere ri ku ni stronghold ku no to field candidate ndi tuhana njuka rucio ni tukuroka kuo tuthi tukioneka kuri warie andigwicia kuri undu ungihitana tondu indo iria ciothe turetitio ithe tutikiri nacio na mawakiri meho na aira na members riu nigetha kuma rucio twagiuka ri ni tukuheana pay bill tondu kiama no nginya gikiranwo na mbeca however muno ithu na mbeca citu ni ikomba gukigana tu maundu turia turiho tigane cia gu printithia ma t-shirt guthie road show ki uguo tundu tatu uguo ri tuhi ni tutungibatara members matuteithiririe no maundu maya mangi mothe ma documenting ri rucio tukirokete ne tucemanie thaa cigana tauni rucio tauni tugakorwo kuo thai
thaithatũ latest nigetha ukire mawakiri uguo nigetha riri twacemania ri tweke maundu mothe before one tukore ndui one andu mawabici-inĩ magĩgũtuĩka slower tweke maundu mothe before one then tugicoke tugiuke mihango bas hatikiri undu ungi thengio muno na inyue mugituhoere tondu kiama giki kingi succeed na inyue we muthikiririo nawe ukiriho no wega utuige mahoya-ini tucemanie muthenya wa rucio twauma ku register kiama ngitoka rwimbo mukurinu nde wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu tugucokeria ngatho nyingi muno ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro ukige na mahinda mega riu tukuigua mohoro na njira ndaya thutha ucio ni ulicoka kumenyithio ukige na mahinda mega thaa imwe hwaini. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. President Ruto kuga mbunge na ruhonge rwa ucirithania nicio muhinga munene bara-ini ya ungumania. Mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba kuingatwo mbunge thiku 20 ni gukararia watho wa Speaker Wetangula na family imwe gukinyira kihoto thutha wa mwanake wao gukwira wabici-ini cia DCI mwena wa Keno Murang'a na njira irikiriga. There will be no sacred cows and there will be no telephone call from anywhere below or above. But Mr. Speaker, I refuse to sit in this house to listen to the Cabinet Secretary confirm that his ministry cannot be able to capture suspects who were previously under their arms and custody. As to the case of Honorable Wamchomba shall serve a suspension from the House of 20 days, excluding the recess days. Edege komara kiugo na Ngai nyakihete kanyumba ga gukoma. Ng'ombe no kumiga rumu eno engi nigetha tukomage nayo. Ndagonda na ndaina goguo anjuririe atiriri. Uracia no ucio no wakua mbere gukuragwo. Lakini kesho mtakuwa na OCS mgeni hapa. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maithaa riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Mutongoria wa bururi William Ruto ni orotete mbunge ya bururi na ruhonge rwa ucirithania akiuga honge icio nicio muhinga munene bara-ini ya ungumania. Augite honge ici ikoretwo igitia mahaki niguo itherie aria makuruhanio na cieko cia ngukumio. Gukire uguo ugite gutire mutongoria ukuhingirwo ritho akuruhanio na cieko o ciothe cia guitanga mbeca cia muingi. Sam Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Ndumiriri-ini ya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kigomano-ini gia kenda kia utamburukia wa mahinya na kiria kirathie na mbere kaunti-ini ya Homa Bay atitirithitie wiheani wa thirikari yake kurwa na ndamathia ya ngukumio akiuga gutire uri iguru ria watho. Akinyiriirie mutongoria oro wothe hatari kubara uge wake orona kana ikiro ciake no nginyagia ang'etherwo ni watho anyitekana na mahitia. President akihithuria migendere ya abunge amwe na atongoria thirikari-ini ikoretwo iri ya gwithema uigiririki indi agikinyiriria gutire hindi mariunirwo ritho ni watho. There will be no sacred cows and there will be no telephone call from anywhere below or above to stop anybody from being prosecuted for matters corruption. Haha ona akiorota abunge nikiria augite amwe ao makoretwo magitia mahaki maabitha a githirikari aria makinya kamiti-ini itiganite cia bunge guthurimwo na niguo mamathiture kumana na maroro oro mothe ma ungumania akiuga makinya ta maya nimo maracokia na thutha bara ino. The legislature must also be held to account.
there is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. It cannot continue to be business as usual. Ndanatigwo na thutha ona ni kwerekera ruhonge rwa ucirithania bururi-ini ni undu wa kiremithia kia mbara-ini ino, president agitetia ikinya ria magoti gutuaga matua ma naihenya ma kuhotomia guikio ngono kwa aria maracukirwo ndamathia cia ngukumio itacokia riria augite ricambicurite mito ya kwitana na ungumania guku bururi-ini. The judiciary not to be a haven for the corrupt to hide behind judicial decisions that allows a corrupt person not to be prosecuted. Something called anticipatory bail. How does that support the fight against corruption? Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Tuthie giikaro-ini kia bunge kuria mubunge wa gicigo gia Githunguri Gathoni wa Mucomba ahamurithirio giikaro-ini kia bunge kwa ihinda ria thiku 20. Ni thutha wake gukararia watho wa Speaker Moses Wetangula na umururuka bunge hindi ya gucokio gwa ciuria. Wa Mucomba ararakirwo ni ikinya ria minister wa ugiteri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen uria gwikinyitie gucokia ciuria kwaga gucokia ciuria iria mubunge uyu ekuritie ciigie mĩĩrĩ ya atumia iria yonekire iteto mwena wa Kware Pipeline guku mucii wa Nairobi, na thutha ucio mwikwirwo wa ciiko icio agicoka agithara kuma moko-ini ma borithi na njira irikiriga. Honorable Speaker, I have listened to what the Cabinet Secretary have to say concerning the cases of the ladies that he confirms that were properly matched with their relatives and they were confirmed that they were murdered by the suspect who disappeared. But Mr. Speaker, I refuse to sit in this house to listen to the Cabinet Secretary confirm that his ministry cannot be able to capture suspects who were previously under their arms and custody. I refuse to sit in this house, Mr. Speaker, to listen to that kind of an explanation. You are already sitting in this house. Yes, I'm refusing to listen to the answer he's giving. Na ni ikinya ri kumithirio ni abunge amwe na Speaker Wetangula aruta watho wa kuhotomia wa Mucomba gwikinya cikaro-ini cia bunge ona kana guthigiriria kuhuthira ofici o ciothe iria ikoragwo hakuhi na nyumbeo ya iciriro. As to the case of Honorable Wamchomba, under Standing Order 107A, as read with 1A and 3, and having been prompted by the Deputy Majority Leader, Honorable Wamchomba shall serve a suspension from the House of 20 days, excluding the recess days. And in those days, she will not be allowed to enter the precincts of Parliament or enjoy the facilities of Parliament, including the restaurants, the gym, and the office. Riu tuhugukire riboti ira tugukorwo tukirongoreria thiini wa tabarira itu ya utauku hwaini wa umuthi, na ndugamano ni thiete na mbere na gwithegea kurumirira ikinya ria bururi wa Tanzania noria ni mumemba wa ngwataniro ya mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika irathĩro kugiria raia kuma mabũrũri mangĩ kwĩgwatĩra ona kana kũhũra biashara 15 thiini wa bũrũri ucio. Kuringana na mubunge bunge-ini ino ya gĩtarũ kia Afrika irathĩro Iyala Maina Karobia, ikinya riri ni riragarara ngirimiti ya urumwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika irathĩro iria ĩtĩkĩrĩtie raia mabũrũri maya gũtabania thũgũrĩ o yothe mabũrũri-inĩ manana ma gĩtarũ gĩkĩ. Augĩte ũyũ nĩ ũndũ megũkorwo makĩmũrĩka wona bunge yacokereria mweri-inĩ tũrorete. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩno. Ikinya rĩa thirikari ya Tanzania kũgiria raia a mabũrũri mangĩ gũkorwo magĩtabania biacara nini thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩguo kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri ũcio kumana na ũcindani nĩ rĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo. Mũmbunge wa Iyala Maina Karobia akiuga atĩ nĩ ikinya rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩagararĩte ngirimiti ya ũiguano wa mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika ya irathĩro ĩrĩa ĩhete raia a mabũrũri maya wĩyathi wa kũhũra biacara matarĩ na mĩhĩnga o yothe thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. No nĩ atĩ ona kwĩna itangatho rĩrĩ rĩa kuma kũrĩ thirikari ya Tanzania mena ngirimiti ya protocol ĩtagwo ya East African protocols, na ona nĩ mamĩkĩrĩte hinya makamĩrehe thĩinĩ wa mawatho mao ma kĩbũrũri, na nĩyo ĩtagwo common market. Na common market yugaga
tugaga ati andu a East Africa mena wiyathi wa kuiga biashara na ona gukoma magivisit kana kuruta wira thini wa bururi wa mabũrũri mothe manana ma Tanzania manana ma East Africa. Kuringana na Daniel Mwangi muhuri biashara gitaru-ini kia Afrika ya irathero augite kwa gukorwo bururi wa Tanzania wagire kiene uiguano wa ngirimiti ya gitaru giki amu ni bururi mumemba ngwataniro ya SADC iria ikoragwo na mabũrũri maingi. Turi arakaru muno ni undu wa tariffs iria imposed ni President Samia wa Tanzania ciegie indo iria turatwara kure Tanzania no tukamenya no igikoragwo na interest na SADC iga agagikorwo ringi ni arakiona East Africa Tanzania ndiragiteithika to ringi giteithika emwana wa SADC na ona thengia thirikari kuga ni irageria gutuithania ndugamano ino iritwo ihiuhe gwetha kihonia gia gutura mu mabũrũri ma Tanzania na Kenya ni makoretwo na ndugamano cia mahinda kwa mahinda. Minister of Foreign Affairs ni abati gukorwo mambikite mitaratara ya gwetha kihonia kia ndugamano iyo iho gukirigu mubunge Maina Karobia agwite cikaro cia bunge ya iana cia korwo cigicokereria ni ndituma gukorwo makiaririria kana ni gubatie bururi mumemba wa ngwataniro ya Afrika ya irathero gukira na gukinyaniria itua tariu oguo. Tutire turaheo communication kuma thirikari-ini ya Tanzania na tutire turakiheo petitions no ni joine cia gukariria tugucoka bunge-ini mweri wa kenda nituku receive petitions kuma andu a East Africa na wana biashara niguo tukorwo tukijadiria na muswada wa ati bururi no ukire muthenya umwe uge ati biashara ciothe cia andu aria maumite mabũrũri ma East Africa kana tukorwo tukiigwo ndundu imwe na andu a mabũrũri maria mangi na tukorwo tugitreatwo the same na bururi ucio already agreement ni ya East Africa. Ngirifoto ya ceceni ya Kwina Inoro FM kuma Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ni ngatho muno Weru wa Mwangi na hatari nganja ndeto ino ni tugukorwo tukimumurikana kinyi ni tugukorwo na mubunge ucio wa Iala na nigetha atutaririe makiria ciegie ngirimiti no ria koragwo yugite ona ningi no tukwaria na onjoria aitu aria makoragwo makionjorithiria muhaka-ini wa bururi witu wa Kenya na Tanzania na nigetha tukorwo tukimenya hihi mahutitio ni ikinya riri na njira iriku hihi bururi wa Tanzania ni uragereire ni gukira muthenya umwe no ratacukia makinya maya mugaru na ngirimiti iria makoragwo mekiraniire na mabũrũri mangi ma gitaru giki kia Afrika irathero hihi niki gitindikite Tanzania gukorwo gitacukia ikinya riri ni tugukorwo tugitereta makiria wona twakirika thiini wa tafarira itu ya utauku hwaini wa umuthi. Tuthire kuria kaunti-ini ya Murang'a na andu a family ya mundurume umwe uria urakwirire wobici-ini cia maobitha utuiria DCI tauni-ini ya Keno Murang'a riu marathingata kihoto. Maobitha maugite Stephen Mwangi ni kwita eitire undu uria andu a family mekirire nganja na umuthi ni megwikinyetie gutambura mwiri wake makienda ruhonge ruria ruthurimaga migendere ya maobitha borithi IPOA ruthuthuria gikuo giki. Victor Kinuthia ni aratariria. Ndathie kwa DCI kuria eno makirutira riboti ya mwana ucio inya ndagika mucio makirutira kinya kibande makinjira ni moire fingerprint matora kuria iracoka na ndacuthiria mbica ya riu na mamenyera fingerprint makinjira wende kwitaitira kuria thiini. Ni andu a family ya Stephen Mwangi mundurume wa miaka 35 kuma itura ria Njora gicui-ini kia ubunge gia Kigumo magitaririo ria maramenyithirie ati ni arikitie kwitira nyumba-ini imwe wa ofisi-ini cia maabitha DCI tauni-ini ya Keno gicui-ini kia ubunge kia Maragwa. Ngigua manyire kumenya kuria itire niguo mandwarire makinyonia kinya uria ehingirire murango uria hingite akicoka kunjira nimona handu haria arugeire Amerika ni Njide wa Njiku na nditata wa Mwangi riboti ina kiriga yani tutiretikia guo maraheana kana niguo tondu maraiga ati atengerire akiingira rumu ya mbere kwa DCI ati akihetuka agithia akiingira ingi akihingira ati hingira ri akioya kamukanda ka mbere akiita gagituika agicoka akioya akakeri rukauga computer keyboard ati ni kweitira nako diricaini ati araturitie ndu. Mwiri wa mundurume uyu wacokire gutwarwo nyumba-ini ya kuiga kuo tauni-ini ya Murang'a kuria andu a family mekinyitie kukurana gutwarwo mwiriri tutindegianira tondu na akame oguo imutaraka. Thutha wa kuona mwiri uyu andu a family ni mekirite nganja riboti iria mahetwo ati Mwangi ni kwite itire. Riu twoka kumwona ri riboti iria araiga uhoro wa ati ni kwite itire ri twona kanua kena thakame riu tukarigo mundu wa kwita ri ni itaga thakame na kanua riu ni twagia na nganja na twaga kuiganira borithi kuma araiga itire ri kwa tukani kwa kuiga matharaita mao makuhoreria ngui na ati ni igaga mbu ekaru
karumu kau. Riu ni makaire ruhonge rwa IPOA kuingirira ndeto eno na mamateithiririe nginya kihoto kia mwana wao githingatwo. Tukarigwo atiriri borithi aigatuika ni kuhetuka kihingo kia mbere ri na kinyirire ni kuingira kwa DCI rumu ya mbere na ya keriri ne hingire ri kaimariku ikoni umisiga kioire ambie kukihera thandu na unuona ni turarigwo ripoti yo maraheana turenda ri kihoto kia mwana witu na tukona ndagitari witu apologist witu nigetha tumenye kihoto kia mwana witu niki kiramurire. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na tũrĩ kũu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Samuel Ndanyi nĩ anĩrĩire kweherio wĩra kwa OCS wa ceceni ya borithi ya Gate ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Del Monte. Nĩ kũrũmĩrĩra kũragwo kwa anake erĩ nĩ maobitha arĩa marangagĩra mũgũnda ũcio wa mananathi. Stephen Marofu ararathirwo mũthenya wa ira rĩrĩ mwanake ũngĩ arangirwo nĩ ngari ya kũrangira mũgũnda ũcio mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru. Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a no akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici cia kĩha. Thutha wa ceceni ino ya Inoro kumurika njũragano ya Stephen Marofu muthenya wa ira na Michael Murigi muthi wa Ijumaa mũgũnda-inĩ wa Del Monte arĩa macukagĩrwo kũiya mananathi. Rĩu komanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩwe Samuel Ndanyi nĩ acerete ceceni-inĩ ya borithi ya Gate ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio na nĩrĩra mogarũrũku ceceni-inĩ ĩyo. Yule kijana ambaye alipigwa risasi jana na tulikuwa tumeengage watu ya IPOA. Mnajua IPOA ndio inahusika na kesi za zile za polisi. We want to engage the Del Monte G4S at the regional level to have an engagement with them so that we bring them on board. We understand tuone ni is it the standing operating procedures ndio mbaya kufikia leo. In fact leo jioni, lakini kesho mtakuwa na OCS mgeni hapa. Kesho iko hapa. Mbere yo mũingĩ ũrĩa uma ceceni-inĩ ĩno ũkĩheo kanya ga kũneana mateta mao megiĩ ceceni ĩno na ũrangĩri wa Del Monte. Anyitire akĩnjikanio guo ngĩgwa haha akĩnjũri ndagwa na ndaina goguo anjũririe atĩrĩrĩ ũrĩa ciana ũcio no wakua mbere gũkũragwo. Mimi kama mimi niligongwa mguu kutoka mwezi wa 11, sijaienda kazi, ndugu yote ziko hapa na ukikuja hapa hata kuna mwingine mimi hata sababu ya nisikuje hapa unakuja unasikwa ngahũthĩra ngiri cia kũigana rĩmwe ngareti ngangejithia kũu warĩkia kũnjoga ũgathikĩrwo kũndũ kũu guothe tũrarĩ na kũndũ kũngĩ tũrahũra kũrĩa Cania kũu guothe nĩkuo marokire maraoccupy kũu na maratũingata guothe maugaga nĩkuo tũkarigwo atĩrĩrĩ ndici ĩno kambuni ĩheagwo nĩ thirikari rĩ ĩheagwo kũrĩa specifically marahanda mananathi kana maheagwo nginya ithaka icio ciothe irikinyĩte rũĩ-inĩ nĩ kwao. Nilipeleka mtoto wangu sete moja nilimpeleka General Kago. Imagine ule askari tulienda naye ati anaenda anaandikiza hapo ati kijana wangu hakujulikana aliuawa na nini. Lazima tuangalie statement kwa sababu tunasikia iliandikwa vibaya kulingana na vile polisi walikuwa wanataka. Kenya tunajidharau aje? Ati turoraga nigetha tukenie muthungu ari ruraya. Na aria nini ya Kenya mena mbeca nyingĩ ta thungu aria mapatinĩte nao. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gate Del Monte Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ engineer Joseph Gitari augĩte nĩ aranyita mbaru tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere cia kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ matũra-inĩ. Akĩaria rĩ mwena wa Mũtĩra augĩte nĩ tabarĩra ikoretwo igĩteithia ikundi kwĩyũkĩrĩria na gũkwamũka agĩtũgĩria tabarĩra ta ici iria ciĩrega mĩena ya Mwea na Laikipia. No nyende kuga maũndũ ma empowerment ndĩrama support fully nĩ ũndũ tũgĩka siasa tugaga the bottom up economic transformation. Gũga tarĩra twekire empowerment ya atumia thĩinĩ wa Kirinyaga Central kũrĩa atumia makoragwo makĩnjĩra na marenda hema, kũrĩa andũ angĩ mekaga table banking, kũrĩa andũ angĩ mendaga itĩ, kũrĩa andũ angĩ mendaga thaburia cia kũrugaga mena function na maũndũ maingĩ matiganĩte na nĩnyonete ũthii wa na mbere ngurubu-inĩ icio. Na Gitari arĩtio rĩrĩ gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge gĩkanyita ũgeni atongoria makĩrehe tabarĩra ya kũhũra njeki ikundi cia twarithia a nduthi cia boda boda mũthenya wa rũciũ thukuru-inĩ wa secondary wa Kamũirũ.
Ucio nĩ twĩkĩte ngurubu cia boda boda nĩ ũndũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria na tongoria boda boda kũrĩa andũ marenda gwaka hema kũrĩa marauga nĩ marathumbũka nĩ ũndũ matibotete kũgũra helmet kũrĩa mekaga table banking kwĩna ngurubu nyingĩ mũno registered nĩ ũndũ rũcio twĩna ngurubu nyingĩ tũgakorwo tũgĩcemania nacio na going forward tũrenda tũkorwo na umbrella ya Kĩrĩnyaga ya boda boda ĩrĩa ĩregistrĩtwo wega ona no mige sako yao nĩgetha tũgĩka empowerment ingĩ makorwo mbeca icio ingĩigwo sako-inĩ. Na ikereka rĩrĩ rĩa mbere tũkũrĩtirihĩra mwena wa Laikipia kũrĩa aikari itũra rĩa Mũranene mwena wa Ndurukuma Laikipia ya irathĩro makaire thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri gũkũ makiuga ũici wa ng'ombe nĩ ũkĩrũkĩtie. Maugĩte ng'ombe 40 nĩ ciyĩtwo ihinda-inĩ rĩa mweri na nuthu mũhĩtũku na irathĩnjĩrwo o itũra-inĩ rĩrĩ na nyama gũcoka gũkuo na kibikibi igatwarwo cienderio-inĩ ingĩ. Gĩthua wa Irimũ tũtirihire na ici. Aikari gũkũ maugĩte matikomaga nĩ gũtũra metĩkaga mbu na thengia ya igeria rĩao rĩa kũhĩtana na aici a ng'ombe maigĩtwo makarora hamwe. Mutumia tani ararĩ ona kagombe kau ndirarĩ na mwĩhoko ũngĩ ndina mwana ũrĩ thukuru ũrathiĩ secondary university ndirĩ na mwĩhoko ũngĩ ndiretereire kagombe kau gaciare nyambĩrĩrie kwendia karia thomithie mwana rĩu niĩ ndatigwo ro ũguo no Ngai nĩ agũkĩndeithia. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmakĩtie mũno gũkũ tũrarara nja tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkoma gũkinya kĩroko ũtaiguĩte mbu kana kĩng'ora kĩhũrĩtwo nĩ njirani igũrũ rĩa ũici. Morotete maobitha a ũgitĩri gũkũ nĩ kwaga gũtacũkia makinya ma kũgitĩra itũra rĩao na njĩra njega. Tũtirateithĩka ona hanini nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ngwĩrwo ngũkoma atĩa ndĩna ng'ombe ngakĩũria atĩrĩrĩ ĩndĩ ĩgĩkomaga kiugũ na Ngai nĩ akĩhete kanyũmba ga gũkoma ng'ombe ĩno ngũmĩiga rumu ĩno ĩngĩ nĩgetha tũkomage nayo. Rĩu rĩ nĩ tũgĩteithio okorwo tũtigũteithio rĩ tũkĩoya mathĩ gĩtwambĩrĩria gũkĩrara itũra tũgĩthiĩ na njĩra. Aikari a Ndurukuma nĩ mũraigua ruo. Maturĩtwo ngoro nĩ amu aici aya maiya ng'ombe maracithĩnjĩra o gũkũ magakua nyama makaiya kwa ntũthaka na maraiya na magathĩnja marauka maraiya kwa nyina kwa Kamau. Mũthuri ũcio gwĩtwo Kamau nĩ Pastor Kamau erĩga gũkua ona wiki igĩrĩ TV makĩingĩra gwake makĩiya ng'ombe na magĩthiĩ magĩthĩnja. Mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa ndigwa marauma hau marathiĩ kwa nyina maina wa ũrĩa wa Mũbaruya maraiya maracoka marathiĩ kwa gĩtarĩ. Rĩu makaire thirikari nene ĩke mĩtũkĩ kũhukia ũici ũyũ ũtanamathĩnia makĩria. Twenda kwĩra thirikari na tũramĩra na kanua kanene matũhe gĩtĩo na ithuĩ tũmahe gĩtĩo o ũguo maragĩrĩte mongererwo hinya kuma kũrĩa Kĩganjo nĩ magĩre thigari akwa ciao nĩ nini matũrehere macinani matũikarie. Inoro FM de kaunti ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Arĩmi nĩ morĩtio mekĩrĩre kũhũthagĩra mbegũ iria ihetũkĩtio na ikinyanĩirie ikĩro nĩguo makorwo makĩamũkĩra magetha mega ũrĩmi-inĩ wao. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ arĩmi gũtũmĩra mbegũ ciao kwa kahinda karaihu mũno na nĩ tũra encourage arĩmi a gũkũ area ĩno ya Naikuru na to Naikuru tu peke yake nginya bũrũri wothe wa Kenya matige kũrecycle mbegũ ciao mũno nĩgetha mũndũ akahota kũhanda mbegũ kahinda kanini agakorwo agĩcenjia. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ataramu hĩndĩ ya mathomo ma ũrĩmi mwena wa Mariachoni arĩa maugĩte ũhũthĩri wa mbegũ itakinyanĩirie ikĩro nĩ ũcangĩire hanene harĩ ũnyihu wa magetha mĩgũnda-inĩ. Koguo hena bata mũnene arĩmi mahote gũcenjia mbegũ ciao na mambĩrĩrie ku adopt technology ĩno ĩrĩa ĩngĩhota kũmateithia ku multiply mbegũ ciao gwa kahinda kanini na magakorwo makĩgetha mbegũ nyingĩ over a short period of time. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Makoretwo marĩ makaya maikaria Kĩmbĩmbĩ na makĩria maikaraga bakuhĩ na thibitarĩ thutha wa gũkorwo itawa rĩrĩa rĩtũrĩte bakuhĩ na thibitarĩ rĩtirĩkoretwo rĩgĩakana no kwĩ ivinda rĩnĩ rĩakanĩte na no gĩkenero thutha wa gũkorwo atĩ kwĩna ũtheri wa kũigana. Gĩtawa thutha wa kũnegena mũno thirikari ĩno ya igũrũ nĩ yatũiguire magĩtuĩka magũcokia tawa na igĩakana ciothe cia Kĩmbĩmbĩ. Rĩu Kĩmbĩmbĩ kũhana mũthenya gĩtawa nĩ gĩakana gĩkĩ nĩkĩo gĩtuĩkagĩra security gũkũ ona wĩ ino wathirathire no tunyani wa indo aba thibitarĩ na mũndũ wa thibitarĩ no
makimaka kone gite kabikibika kibara no kuri uguo ikaria tauni ino ya Kimbembe ni mugite wa gukorwo magikenera itawa riri gukorwo ri no theri na magakorwo magiteithika na njira nene ni mikitie iboya o ringi nigetha itawa riri koragwo thiini wa thoko ya Kimbembe ona riri korwo rigiakanio ya tauni maranegena campaign yanga na iratu kana ndu wa andu kukinyanga no kuna kimwe tu kia thoko na kiu na kio kuringana ora turarire na ofisi ya MCA aratwirire na kio nigi guthondeko ngiribotera ndetoke murutio kuma thiini wa itura ria Kimbembe kaunti ya Kirinyaga Gitago Johnson Muraithie Murang'a County metumi ndigi maguru nĩirĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu Maoni yetu serikali ingeacha isitumie nini excess force, aje vijana watengelezee mambo yenye wanataka. Kwa mwizi wa dikualia wakora no acokio thi ukureri urathwo kuguro na dikuna yo solution ni andu ethi makeiturura muthe wa andu ethi na uri urakungwagirwa muthe wa ira aingi ao makiuga matire no ndu mangirahira Tego Jackson Maina kuma kuria gituge mathioya muyuthi uria wikundi gwiciria eno ndu angikenerera muno gukorwo ayuthi ni ingi muno atho gukunja no mawira makwa me manini muno gutire na mawira andu ni athomu guku no kurwa namba fasha wa ofisi ni tani na ni no gwire ni thita wa ofisi nyingi muno ka drop documents no gutire na undu urona thomire economics Mount Kenya University na kuona mieke ya mawira makwandikwo mawabici ni thiete na mbere gukundera moritio kwagaga uthutukania mawira. Mimi nafanya kazi Murang'a Town, naitwa Joshua. Mimi ni mpishi wa chapo, alafu inakatakata kachumbali hapa ya Smocha. Vijana waje kuchagua kazi. Hakuna kazi yenye kosanyi kulipa, kazi yote nalipanga. Vijana wajitume. Metha-ini ya ndeto kimurutio kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nitugure kaunti ya Nyandarua. Orere muthubari wa injinia kaunti-ini ya Nyandarua utanyitwo kwanjiriria kwamukira kigina kia uthii wa na mbere kuma kuri bengi nene ya thi. Muingi ni uthingatitwo kugia na unyitaniri niguo gutigirira tabarira cia ukuria iria cianjiririo ni ciakinyanira. Ati ni wigiririku witu ithuothe tugatigirira ati uria plan yoka kuria muthubari ya approve nigetha mundu wake kindu ati oka ground gutire no ndu racenjio tondu plan yo ikoragwo ithondeketwo ni technical people kana andu maramenya yafuatwo guo gutire mundu kugia thina tondu riria werwo tigie bara ya mita 6 kana mita 9 no athi woya mita 2 niguo kugia na thina wa drainage system uria andu meka structure bere ĩrĩa ũtarana mũthubari na thĩ kwĩna maũndũ marĩa mekwo makĩhũthĩka nĩ ũndũ wa mũthubari so in one way or the other mũthubari no kĩo affect maũndũ cikae kũ affect andũ arĩa mekĩte maũndũ hĩndĩ gũtarĩ na mũthubari na hĩndĩ gũgũthondeka mũthubari tũmenye ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na nĩ tũkũhota gũthondeka mawĩra kũrĩ andũ arĩa matarĩ tondũ noguo andũ megũkorwo mawĩra maingĩ ma gũkũria engineer na mũrũngarũ na ndũnyũ njerũ na werũ na kweli tukuona mbeca cia county na cia bũrũri mothe nĩ twareherwo na njĩra mwanya mwanya. Ngiribotera ndeto kimurutio kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Mwacio nĩ mũtongo kũhũngeire thĩinĩ wa mohoro kimurutio kaunti-inĩ citũ. Asanteni sana na imwe kwa imwe tukorwo tukirika thiini wa tabarira ya utaukuho-ini wa umuthi Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya utauku. na dereti itu ya hwaini wa umuthi igukorwo ikirumbuia kana ikirongoreria kumurika thiriti itu na mabũrũri maria turigainie na muno makiria tukirongoreria wonjoria na ngiari uguo ngamenya kuna ati bũrũri wa Kenya kana onjoria aingĩ aitũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makoragwo makionjorithia muno makiria na bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Tanzania mweri muthiru nĩ wakorirwo ũkiruta watho wa kuhotomia thũgũrĩ 15 cia kuma mabũrũri maria mariganĩtie naguo ta bũrũri wa Kenya, bũrũri ta Uganda, bũrũri ta Rwanda, Burundi, South Sudan, bũrũri ta DRC makiotomio gũkorwo makiruta mawĩra mamwe thĩinĩ wa bũrũri ũcio na oho makigathĩkĩrwo mĩkana ya kũgata marũa ma biacara marĩa matarakoragwo kuo hau kabere na nĩ ikinya rĩgĩthagathagĩtie onjoria na njĩra nene muno makiria na ona rĩgokĩrĩrwo na aingĩ arĩa makoretwo makĩiguĩka kũhotomio na nĩ ikinya rĩrĩ onjoria arĩa marakĩhokaga onjoria ũcio wa gatagatĩ ga bũrũri ũcio
marauga ati bururi wa Tanzania ni uthiete mugaru na ngirimiti iria yekiranirwo mwaka-ini wa 2009 na ikiambia kurutithio wira mwaka-ini wa 2010 na ngirimiti eno ni yakorirwo igitariria maundu maingi maria magibatie korwo makirumirirwo muno makiria gatagatika mabũrũri maria maũmbĩte ngwatanĩro ya East Africa maudakorwo ngĩgweta ona maria mangĩ magiũkĩte thutha wa ngirimiti ĩyo gũkorwo ĩkĩrĩtwo na wa mbere warĩ free movement of goods kana gũtigĩrĩra atĩ indo nĩ irahota kũingĩra bũrũri ũmwe kana ũrĩa ũngĩ na itirakorwo ikĩgathĩkĩrwo mĩkana ona kana magoti. Wa kerĩ warĩ free movement of persons and labor, atĩ niĩ nĩ nguma haha ngaguthũka DR Congo itegũtinda ngĩũria ngĩtio ibande itegũtinda ngĩtio maratathi maingĩ, ati ona indo ni nguhota gukorwo ni ndi mutaramu hihi wa mwako ni nguhota kuma haha na ngathie na ngaheo wira wa mwako kuria bũrũri-inĩ wa Uganda itegũtinda ngĩgathĩkĩrwo mĩkana mĩnene. Na ngirimiti ĩno oho ni yetikĩririe uhoro wa establishment of residence, ati niĩ nĩ nguma haha na ngathie kuria bũrũri-inĩ wa Burundi na ngakorwo ngĩkombora nyũmba na ngaiga biacara yakwa ona Ngai angĩndeithia hote kũgũra kamũgũnda nĩ ngũhota gwaka na ndigũkorwo ngĩthutũkanio nĩ mũingĩ wa bũrũri ũcio. Ũhoro wa nginya gũtigĩrĩra atĩ ona mbeca nĩ iratũmwo kuma bũrũri ũmwe nginya rigi ũrĩa ũngĩ gũtarĩ na mĩhĩnga nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magĩkorirwo magĩkĩranĩrwo. No ikinya rĩrĩa bũrũri wa Tanzania nĩ rĩramakirie aingĩ tondũ wa mbere rĩroneka rĩrĩa mũthutukanio ukimenyeka wega ati kuri ona raia bũrũri wa Tanzania makoragwo makiruta wira mabũrũri-inĩ mangĩ marigainie umwe waguo arĩ bũrũri witũ wa Kenya na gũgakĩriga nĩkĩ kĩngĩtũma makorwo magĩtacukie ikinya rĩrĩa rĩrahotomia wonjoria kuma kũrĩ raia a mabũrũri marĩa makĩriganĩtie. Na biacara iria ciakorirwo cikĩgathĩkĩrwo mĩkana nĩ bũrũri ũcio wa Tanzania ni uhoro wa biacara cia wholesale tigoma supermarket, uhoro wa mbeca gutuma mbeca, biacara cia gutuma mbeca, uhoro wa guthondeka thimu, uhoro wa electronics, biacara cia saluni, uhoro wa utheru, biacara ici andu maigaga cia utheru cia guthie gutheria mĩciĩ, guthie gutharia maofici, uhoro wa gwika uhoro wa gukorwo magiceria agendi tour guiding na mawira mangĩ maingĩ mũno maria makoragwo makirutwo ni raia a mabũrũri mangĩ ũyũ witũ wa Kenya arĩ ũmwe wamo. Na thirikari ya Tanzania ĩgĩteterera uga atirĩrĩ atĩ onjoria kuma mabũrũri mangĩ nĩ makoretwo makihe onjoria kuma bũrũri ũcio wao ũcindani ũtagĩrĩire, unfair competition, atĩ nĩ makoretwo magĩũka kũruta nginya tũmawĩra tũnini tũrĩa mũndũ wa hau itũra angĩrutire magoka makahĩmbĩrio nĩ andũ a kuma na nja na magakorwo makiuma mĩeke onjoria kuma bũrũri-inĩ wao. No rĩu kĩũria ingĩ mareyũria nĩ rĩrĩ, hihi bũrũri wa Tanzania rĩ no ũhote kwĩrũgamia kana gũtwarithia biacara ici ũtekwĩhoka onjoria kuma mabũrũri mangĩ? Nĩ twaigua thĩinĩ wa mohoro maitũ na no tũkũigua mũgambo wa mũmbunge wa kũrĩa Iala ũgwĩtwo Maina Karobia, na arauga ona one mamakĩtio nĩ ũndũ ũcio na akauga macokereria gĩikaro thĩinĩ wa mweri ũkĩte nĩ ũndũ megũkorwo magĩtemania na makorwo makĩmenya hihi kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. No angĩ nao magakorwo makiuga atĩ no gũkorwo nginya kwĩna ũhoro wa ũteti, kuona atĩ ithurano cia bũrũri wa Tanzania, ithurano nene irarĩrĩirio mweri-inĩ wa 10. Ũguo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa hihi andũ arĩa marathũrima ndeto ĩno marakorwo makĩrora na makauga mahota gũkorwo macangĩire ikinya rĩrĩ. No hwainĩ wa ũmũthĩ kwenda twarie na onjoria arĩa o enyewe mahutĩtio nĩ ndeto ĩno na nĩgetha tũmenye hihi tukiuga ũguo no twage kuona ũritũ wayo, no hihi muonjoria atĩ hau niho emathagĩra ũboco wake wa o mũthenya rĩ ũndũ ũyũ ũramũhutia na njĩra ĩrĩkũ? No tũgũcoka tũrore haha watho tondũ ndagĩkwĩra ngirimiti ĩyo maũndũ mamwe marĩa etarĩirie, tũmenye kũngĩkinya bũrũri ũmwe nĩ wagarara ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire ya kĩwonjoria rĩ gucokaga gugathia atia, na mũmbunge Karobia nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria. No ũgĩcoke ũmenye atĩ ũhoro wa mabũrũri gũkorwo makĩiguĩka ta maragagio kana maraiguĩka ta marathurete no nĩ oki ti mũgeni. Bũrũri wa South Africa twanona maũndũ ta maya na magakorwo makĩhamũrithia kwanja na njĩra njũru mũno raia mabũrũri mangĩ, kwanja kũu nĩ nginya kũmagera ngero nginya kũmoraga njuge ũguo. Twanona maũndũ moru ta mau na tũtingĩkĩenda gũkinya hau. Ona gũkũ bũrũri-inĩ twanona onjoria itũ magĩteta
makiuga ati onjoria kuma bururi wa China ri ati toindo turia marathia kugira China magoka makendia riu araia China maroka magaturehe o enyewe na magaciendia na bei iria marendeirie aya aito uguo ti undu mugeni muno ni ukoretwo kihanika thiini wa mabururi matiganite gacokia ngatho muno kuri we uthiete na mbere na kunyitanira na nie ni ndirona mabururi ma Afrika bata ni mabatie maiguane na nigetha mahote kumenya uria megutwarithia thuguri na mbere ni ngatho muno ona muthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a noguo ndirona akiuga thiini wa ndumiriri yake Ngirimitio ndere hatire wera ni njamba ya Matanye Bahati na Ikuru niwe niguo arauga Father Dominic Muira onawe ngakuona muno na ni ngatho ni gututhikiriria Father Dominic Muira akoragwo school administrator kule Sacred Heart Boys mwena wa Rongai na Ikuru aranjira tuthikiririe muno makeria riu ukunjitikiria nyambe ndehe Jathani tondu Jathani na umwe wa onjoria aria monjorithagiria muhaka-ini wa Kenya na Tanzania tondu ndakwira ithu no twage hi kumenya urito wa ndeto eno tari mundu gwitwo wa kuria ni Eliza ekwirigwo ya ekonjoiretie niki kiratuma twaririe horo wa Tanzania no Eliza no njende uthikiririe muthuri uyu tugukureherwo ni Jathani tondu uhoro no oneke wi kuraihu muno no ni utuhutitie no gatuhutia na njira nene muno makiria uguo Jathani turehere muthuri ucio nigetha atwire hihi undu uyu uramakorire hina hie kana ni marahaririirio kana hihi marona kariki kirarire kingi karibu ni sana ni ngatho cia mwanya Fidelis na tuwaitarĩria mũthenya ũmũthĩ turakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ wonjoria gatagati ka bũrũri wa Kenya na bũrũri tũrigainie wa Tanzania kũrĩa mweri mũhĩtũku turonire thirikari ya bũrũri wa Tanzania nĩ yakorirwo ĩgĩkanja wonjoria kana onjoria nini amawĩra 15 arĩa makiumĩte nja wa bũrũri ũcio wa Tanzania na hagĩkĩrĩ na mwonjoria ũmwe wa kuma gũkũ bũrũri-inĩ John Mathenge karibu sana thĩinĩ wa ũtaũku mũthenya ũmũthĩ na ũtũtarĩrie moni maku nĩ marĩkũ kuma na ikinya rĩa thirikari ya Tanzania gwĩkĩrĩra mũkana onjoria nini kuma mabũrũri mangĩ. Ndambĩrĩire kwamba gũikara haha mwaka-inĩ wa Kenya na Tanzania gũkũ nĩkuo ndutĩire biacara kuma ũrĩa ndarĩkie form 4 maũndũ maya maraumĩrire Mama Suluhu araugire nĩ tũrona nĩ gũtũrehera hathara nene mũno kũringana na ũrĩa tũgĩikagia mbia mũhuko tondũ ũndũ wa mbere nĩ twambĩte tũkahũrwo kwanza nĩ ũhoro wa dola nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno na change itũ nĩ ĩratũgia mũno tondũ twacenjia mbia citũ tũka twendia mũrigo itũ Kenya tũgĩcoka kũrĩa gwitũ gũcenjia mbia cituĩka cia Tanzania ũgakora nĩ iragwa mũno ũgakora faida karĩa ũrarĩaga nĩ gacoka thĩ mũno ũgakora ũrarĩaga 5,000 ũgakora mĩcenjĩrie-inĩ ya mbia nĩ yamba ya kũrĩa ta 2,000 ũgakora ĩno kana ciringi 3,000 ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mawĩra maya araugire atĩ nĩ tũkũhingĩrwo kũruta magũkĩra na effect nene mũno tondũ niĩ ndĩ mũruti wa biacara gũkũruta biacara na ndutaga biacara ya mbembe nĩ ndutaga biacara ya ngwacĩ wĩra wa mũgũnda gũkũ gwitũ tũtihotaga kũrĩma ngwacĩ nyingĩ mũno mwena wa Kenya mwena wa Tanzania nĩguo tũrutaga ngwacĩ iria nyingĩ na rĩu nĩ kũrakinyire handũ nĩ maratwĩtia working permit ũndũ tũtarĩ twaigua na ndũngĩkĩheo working permit utakorwo wikinyĩire wega na onanie biacara ĩrĩa ũrutaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngwĩciria uchumi wa Tanzania nĩ ũkwamba ũgũague tondũ andũ arĩa mategemeaga uchumi wa indo iria tũrutaga Kenya tũkatwara kũrĩa Tanzania ikoragwo irĩ indo nyingĩ mũno tondũ andũ aya akorwo nĩ ta industry ya plastic matikoragwo, industry ya steel wire matikoragwo, cumbĩ matikoragwo, indo akorwo nĩ ta to business tũnini andũ arĩa mendagia ta matumbĩ ona magĩra matumbĩ mwena wa Kenya magatinda kũ makĩũrũria andũ arĩa matikoragwo na industry ta ya gũthondeka braids cia njuĩrĩ cia timia unakora ĩrauma bado mwena wa Kenya kwa mũndũ ona Mũkenya onaga ara option athi agũre rasta Kenya oke athondeke gasaruni gake mwena wa Tanzania akĩrĩa faida ya kwendia rasta na ya gũtuma njuĩrĩ na nĩ ũrona rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ ũrahingwo. Komoni maku Bwana Mathenge nĩ ũkuona ta thirikari ya Tanzania kana kĩhoto kumania makĩ macio ratacokirie? Tũtirona thaa ici ta mena ngoro njega tondũ tũtirĩ tũikarania na Tanzania ũrĩa tũraikarania nao thaa ici tena tũrarĩ arata mũno na nĩ tũraiguana mũno tũretanaga brother rĩu sisi tuko tũitana mandugu no thaa ici rĩu tũkinyĩte handũ tũkona undugu ũyũ nĩ tũrathira tena nĩ tũrakomaga no nginya rũjini ũgakoma na ndũigua ũkĩgũthagũthĩrwo mũrango ũkĩũria ũreta kitambulisho tena nĩ tũrathiĩ gũkona nĩ twakinyire handũ huu ndugu umezidi kwa sababu ũrakora mũndũ nĩ tũrathiĩ ũrauma ta haha boda ya Sirare ũgathiĩ nginya Tarime kĩndũ kilomita 25 no gũtirĩ mũndũ ũrakũria wewe mbona wewe ni Mkenya mbona wewe ni Mkikuyu nĩ tũrona
hari hakwe na ka effect kanene tutiona hena kihoto tondu ona mena andu o mararuta wira mumena itu ya Kenya riu tutiona hena kihoto kira kihori no kwenda kuhana ta marenda gutuingata kana ni marenda kuikaria of which tutirona magika wega tondu na ithuĩ aria maruta wira mwena witu tutitindanagira nao tucenjanagia na tucenjanagia nao o makarehe mbembe tukamarehera mucere makaturehera mucere tukamarehera mbembe koguo tutirona tari gutira kihoto mekite hau no kwenda gutuhinyiriria ni ukureta utonga wa bũrũri wa Tanzania ukota kurugama mategukuruhana hamwe na mabũrũri maya mangĩ kana matekũnyitanĩra na mabũrũri maya mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro hau akohe haritũ mũno tondu Tanzania ndĩrũgamĩtie wega tukiuga ũguo ndĩkorwo ĩrũgamĩtie wega na mambĩrĩria gũtũgia biacara ici nini ona kũrĩ andũ arĩa maguka na mwena wa Kenya mambĩrĩria kũmagia biacara iria nene tondu andũ aya indo iria tũmaheaga nĩ indo nyingĩ mũno na tũngĩaga kũmahe no ũkorwo hena thĩna mũnene for example ona kĩndũ gĩkorwo kĩndũ kĩhũthũ mũno mũgate ũrĩa Mũtanzania arĩaga percentage nene haha mĩhaka-inĩ itũ uma mwena wa Kenya akorwo nĩ ta mũtu wa ngano maguta ma kũruga cumbĩ o ũrĩa ngũgũtarĩirie mbere ciumaga haha haitũ mwena wa Kenya mangiuga nĩ magũtũtindĩkĩrĩria mũno harĩa kona-inĩ rĩ ndona ta bũrũri ũcio ndũgũkorwo gĩthiĩ na mbere wega nĩ kũrĩ rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria kuma maũndũ ma wonjoria oro hamwe na tangĩ mĩtaratara ya thirikari mbere ya ũndũ ũyũ ũhianĩkĩte mbere tũraikaraga wega mũno na maisha ma gũikara gũkũ Tanzania mararĩ mega mũno tondu Mũtanzania mũngĩnyitana nake nĩ mũndũ mwĩtĩkĩku mũno kĩbiacara nĩ mũndũ ũngĩkũrutĩra wĩra mwega mũno nĩ mũndũ mũrata kĩbiacara ũguo nĩguo nguga na nĩ mũndũ ũtangĩkũrũgia mbia ciaku nĩ mũndũ ũngĩmwĩtĩkia na mbia ciaku na akũrutĩra wĩra mwega mũno tukĩrĩkĩrĩria tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ magoti ũkĩringithania magoti ma bũrũri wa Kenya na ma Tanzania mwena wa magoti ya Tanzania membere muno gutukira guku maisha ma Tanzania ni makao mari cheap muno tungirigithania na maisha maria tuikaraga Kenya ri for example mwana nini muno guku Tanzania iraruta biashara nini ukoraga mundu ena nyumba njega muno mundu ena ngari njega muno tondu niki ndararengwo magoti ni aratigirio kindu kinini muhuko-ini wake na ni undu mundu uria arota kwigurira ngari iyo ona import gari ya miaka 20 na kuthutha thirikari iroga ithuĩ we bora ni warehe ngari igoti rĩaku ni wareha ni uguo utie mundu utindanagira na titore gwitu guku Kenya gwituika ngari cia maka ni cia miaka 8 guku Tanzania maisha makao mega muno ni ngatho muno Fidelis hamwe na muthikĩrĩria FM no akĩiguĩra kuma kwĩ mathengerero yakĩigua atĩ ikinya rĩa thirikari ya Tanzania nĩ gũkorwo rĩkĩhutia bũrũri ũcio oro na wa onjoria kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ tikĩna ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera tiga ũcokia mwaro kũrĩa mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asante ngatho muno Jathani na muno makĩria kũrĩ mũthuri ti John Mathenge na nĩ twakĩigua tũtarĩria wega na njĩra njegera igwĩka wega muno na tũkwĩhoka gĩkĩ nĩ kĩhuhũkanio na nĩ gĩgũcoka gĩthire tondũ toguo mũthuri ti Mathenge atwĩra nĩ makoretwo na thiriti njega ya kũrutithania wĩra nginyagia na raia a bũrũri ũcio na nĩ atwĩra nĩ andũ ega muno kũrutithania wĩra nao na angĩkorwo he kĩndũ gĩteithagia biacara gũkũra nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ collaboration kana thiriti njega gatagatĩ ka mũbiacara ũyũ na ũyũ newe ngĩaga nĩ ũraigua nĩ kũragĩa nginya na mwĩkwanĩro mũthutũkanio atĩ tene mũndũ ndaroragio we nĩ Mkenya we nĩ mũkuma nakũ no rĩu nĩ ũrathiĩ ũguo kaigua wero rute gĩba na tũtingĩenda hihi tũcoke hau tondũ nĩ tũkũrĩte ona twĩta gĩtarũ ũguo no twĩhokire atĩ gĩkĩ nĩ kĩhuhũkanio na nĩ gĩgũthira rĩu rĩ gwenda tũhiũke mwena ũyũ ũngĩ wa watho tondũ gũkĩrĩ na mawatho maramataga thiriti gatagatĩ ka mabũrũri Mũmbunge wa Iala kana wa bunge ya gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro Maina wa Karobia tũreherwo nĩ Moses Kige atwĩre rĩu gwakinya haha rĩ gũcokaga gũgathiĩ atĩa karibuni sana Ngige na mheshimiwa. Nĩ ngatho Fidelis niĩ ndĩna mũnyaka gũkorwo atĩ nĩ ndanyitanĩra na mũmbunge wa bunge ya Iala nĩwe Maina wa Karobia na hatarĩ gũgĩte mahinda nĩ tũgũthiĩ mweko ĩmwe thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ na karibu sana mheshimiwa gũkũ kwa Inooro FM no nyende kũmenya hihi we uranyita atĩa waigua atĩ Tanzania nĩ yakorwo ĩgĩkĩra mĩhaka kũrĩ ahũri biacara nini kuma mabũrũri mangĩ. Nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro FM na tũrakĩonire bani ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ bũrũri wa Tanzania kũringana na kũhĩtũkĩra minister wao wa wonjoria kana trade minister ũrĩa wetagwo Selemani Jafo. Ũhoro ũrĩa wa nĩ atĩ nĩ marabanire ũboco wa biacara iria nini nĩcio ciĩtagwo small scale traders na concern iria mararaise nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na competition kuma kũrĩ andũ arĩa maumĩte mabũrũri ma nanja kũhĩtũkĩra biacara ciao andũ a Tanzania makaremwo nĩ gũkorwo magĩcompete na biacara icio. Nĩ tũkuona ona kwĩhingo concern icio ciarĩrĩzĩtwo
thĩinĩ wa thoko ĩtagwo ya Kariokoo kũrĩa Dar es Salaam kũrĩa andũ a Tanzania nĩ maugaga nĩ maraface competition. Na hihi ikinya rĩrĩ Tanzania kĩrĩkĩtie gũtacũkia nĩ rĩthiĩte mũgarũ na mawatho ma kũramata kana ma gwĩtongoria East Africa? Tanzania kana bũrũri wa Tanzania mena agreement ya protocol ĩtagwo ya East African protocols, na ona nĩ mamĩkĩrĩte hinya makamĩrehe thĩinĩ wa mawatho mao ma kĩbũrũri, na nĩyo ĩtagwo common market. Na common market yugaga atĩ andũ a East Africa mena wĩyathi wa kũiga biacara na ona gũkorwo magĩvisit kana kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa mabũrũri mothe manana ma East Africa. So rĩrĩa bũrũri wa Tanzania ũrakorwo ũkĩruta ban kana kũhingĩrĩria biacara cia andũ na matira specify kana makauga atĩ ban ĩyo nĩ exemptĩte andũ a East Africa, nĩ gũkorwo marakorwo makĩ-undermine agreement ĩyo ya common market protocol, na nĩkĩo ndĩta mũmbunge wa bunge ya East Africa nĩ ndĩrakorwo ngĩona ũgwati wa atĩ nĩ mara-undermine nginya progress ya integration ya East Africa community. Na hihi mheshimiwa, bunge ya IALA kana bunge na East Africa kũrĩa Arusha nĩ mũrĩkĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri o yothe kana communication yothe kuma kũrĩ thirikari ya Tanzania? Tũtirĩ tũraheo communication kuma thirikari-inĩ ya Tanzania na tũtirĩ tũrakĩheo petitions, no nĩ njũĩ nĩ cigũka rĩrĩa tũgũcoka bunge-inĩ mweri wa kenda. Nĩ tũkũreceive petitions kuma andũ a East Africa na wanabiashara kana even private residents a East Africa nĩguo tũkorwo tũkĩjadiliana. Na mheshimiwa, hihi nĩ ũrona ikinya rĩrĩ Tanzania rĩkĩtie gũtacũkia ta rĩrogora ngwatanĩro njega gatagatĩ ka aikaria mabũrũri maya marĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno? Ũrĩa wa ma nĩ atĩ tũkoragwo na protocol ta 4, in fact tũkoragwo na protocol 4. Ĩmwe nĩ ya custom union, nĩyo nĩ kuuga atĩ andũ a East Africa mabũrũri mothe manana mena wĩyathi wa kũruta wĩra na gũthiĩ kũndũ guothe mangĩenda thĩinĩ wa mabũrũri mothe manana. Na nĩkĩo onaga passport iria tũkoragwo nacio, passport citũ cikoragwo cia East Africa, ti cia bũrũri kĩũmbe. Koguo passport ĩrĩa wĩnayo nĩ ĩrakũhe wĩyathi wa gũthiĩ thĩinĩ wa mabũrũri mothe ma East Africa na nĩ recognized. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na protocol ĩtagwo common market, nĩ kuuga atĩ twĩna thoko ĩmwe ya mabũrũri manana, na gũkinyanĩria thaa ici twĩna andũ milioni 350 thĩinĩ wa mabũrũri mothe manana ma East Africa, na GDP itũ nĩ bilioni 360. Na inyuĩ mũrĩ ta bunge kũrĩa IALA nĩ mũtacũkĩtie ikinya o rĩothe hihi rĩa gwĩthuthuria kana gũcokeria bũrũri wa Tanzania? Kwĩna kesi yambĩkĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩa East Africa, na kesi ĩyo ngwĩciria nĩ gũgũmĩkwo determination nĩguo rĩu tũgĩthiĩ na mbere bũrũri wa Tanzania ũkorwo ũkĩherwo ũkĩheo mĩkana ya ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtreat issue ĩno ya ũhoro wa biacara iria nini na ona ũhoro wa biacara iria nene na ona ũhoro wa kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wao na thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku mheshimiwa, ona ningĩ nĩ gũgũtũtwara makinya kwa makinya na nĩ twahota gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya makĩrigicĩirie bunge ya East Africa. Nĩ ngatho. Asante. Ino ni ceceni Inooro FM na ni njĩtagwo Moses Ngige. Thengiũ mũno Moses Ngige mwena mheshimiwa Karofia, na tũgakĩhoka ũguo mheshimiwa atwĩrania atĩ macokereria bunge mweri ũkĩte nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩyo na mamĩarĩrĩrie na kinyi, na nĩgetha onjoria itũ ta mũthuri ti Mathengi acio tũigua matige gũkorwo makĩhotomerio harĩa mamathaga ũboco wao wa o mũthenya, na tũthiĩ na mbere na gũikarania wega tũrĩ andũ mariganĩtie, andũ mendaine, andũ mangĩrutithania wĩra, ona andũ mangĩtirithania hamwe. Njokie ngatho kũrĩ wewe wothe wakorwo kinyitania nani hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ cia mwanya nĩ kũrĩ andĩkĩtwo mohoro arĩa makinyanĩria tabarĩra ĩno, Jathani Kamau, Moses Ngige, ũndũ ũmwe na Werũ wa Mwangi, producer wakwa Uma Mũruna wakwa Ng'ang'a wa Njoroge. Kĩana hwainĩ mwega. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgambo wa mũrĩmi.
ukireherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungithini kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production uragutingiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargetu gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gucukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe jitikiria kuingira county namba 32 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Naikuru. Murimi riria wigwa kunyumba ikaraga wina thayo ugaikara utare na haho na CIC mena kiria gitagwo CIC Domestic Insurance neno iragitira mucie waku ikagitira nyumba yaku ati ona kungitwika ni kwagia na thina wa thitima na ni kuri kindu kia hea ona gukora nyumba yaku ni yahipanirio ni nembe cia mwaki na ni yathira CIC meho ni undu waku iguru rioguo ona gikorwo na indo cia iwo orona ningi gukorwo na thina wa kovanerio ni mai maya mothe CIC ni marakugitira kugerera CIC Domestic Insurance. Ona muruti waku wa wira angikorwo gitagati-ini giki na ovanerio CIC ni magukurugamirira. Riu wita murimi ikara na thayo ikara utare na hahu tondu CIC meho ni undu waku. Riu areria CIC mukoro mukibangana kugerera SMS 22471. SMS namba yao ni 22471 nona ningi no makinyere kugerera WhatsApp 0703 099 000 0703 099 000. Murimi umuthe twe guku Naivasha na guku ni itura ria Karate. Guku nikuo twi na murimi no ni murimi ngiuga wiui na tondu anagerera maundu maingi we arimaga hakuhi indo ciothe akiamukira muthegi wa urimi. Ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake. Aritwa njitagwo Rusi wa Kamau na gwitu ni guku Naivasha tura ritagwo Karate na ndi murimi ni maga mboga ona mboco ni maga nyanya na matunda ma passion ona tree tomato. Ni wega njuge ati ti andu aingi marimaga matunda ma passion no Rusi ni arimaga passion na yake karimo passion ikagira passion igatunguha na ni undu wa gitumi kiu passion ikamuhe mbeca. Matunda ma passion ni mega muno tondu tukorete ni mekaga wega itura riri toguo wiki no kimaria mena cama muno na ni marendeka ona ni andu aingi. Matunda maya kuma ndahanda nikoretwo ngimendia bei ya kuma 130 uguo na matikoretwo me moru. Guku mwena wa Karate Rusi arimaga morimi meri ni arimaga wanja na wa greenhouse. Tareke Rusi atuhe uhoro wa greenhouse. Ni ngoretwo na greenhouse na ngakorwo ni maga nyanya no kuhinda riri ni njikite crop rotation na mboco na kuria kungi ngahanda mboga nigetha njoke ngicokie nyanya. Nyanya riria ndimihandite ya greenhouse guku ni thiaga wega tondu na ni ciaraga muno na nikoragwo na matunda mathaka ona bei yayo nditeaga ndi ndahanda nyanya ikahana ni gute ona ko utingikia challenges. Kabici ni kindu kimwe Rusi akoretwo akirima kwa ihinda iraya. Kabici ni ngoretwo ngihanda negoka wega oro nayo ringi nyendagia oro guku roko na no ithiaga ona gutwika mwaka ucio rathirire ndikoretwo ina mbeca ni ratuheire challenge no turang'eng'ana turoikana mwaka ni gwika wega na riu nitera cokia hanini turagigwa hana haria beiti njuru ni undu ucio hihi no ngihandite ni guka wega. Hindi ria maundu mothe mathukana waru maita maingi ndege kunina biyo. Waru
gũkũ nĩ ikũraga wega na itirĩ mathĩna maingĩ, ona itibataraga ndawa nyingĩ, na indo ici ingĩ ciothe ona ikĩgwa, waru ndĩkoretwo ĩkĩgwa na nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega, na tuge waru gũkũ nĩ ĩragĩtũnyitĩrĩire, rĩu ona indo ici ingĩ ciarehe thĩna ga gũkorwo na mbei njega. Thũkũma nĩ kĩndũ Lucy akoretwo akĩrĩma, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkũmuona thũkũma-inĩ ciake, na nĩ thũkũma njikaru wega. Thũkũma nĩ handaga na nĩ kwa wĩingĩ na nĩ iria nene, ona okorwo nĩ rĩcarĩ wega wacio nĩ gũkorerera ona rĩrĩa yahana nĩ yaga bei nĩ gũkũhota gweterera ihi thutha wa mweri ũmwe kana ĩrĩ ũgakora ningĩ nĩ yacokia bei, ũguo nĩ ĩkoretwo ĩ njega. Na harĩa tuona ndĩrĩ na bei tũtimĩteaga, tondũ nĩ tũrĩ na ng'ombe, nĩ tũrĩ na ngũkũ, nĩ tũrĩ na mbũri, ũguo nĩ ĩkoretwo o ĩrĩ ũteithio harĩ ithuĩ. Lucy, mĩciri-rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrĩma? Tene ndarĩma mĩciri ya export, nĩ yokaga wega tũkĩmĩrĩma na nĩ mĩega mũno na ũmũthĩ tũkĩmĩrĩma, no bei yayo ta mwaka ũcio ũrathirire ĩgakorwo ĩracokia, ũguo rĩngĩ mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ akĩremwo nĩ gũthiĩ nayo na mbere. Na nĩkĩo nĩ ũrona rĩu nĩ njenjetie, nĩ ndĩrarĩma ici cia Gĩkũyũ kĩbamu, ona yellow beans, icio rĩu nĩcio ngoretwo kwa ihinda rĩrĩ ngĩrĩma. Icio nĩ ciĩkaga gũkũ wega, itiringagĩrĩria ũhoro wa gũkũra na itirĩ na maũndũ ma kũbatara ndawa mũno, ũguo nĩ ikoretwo ci njega. Lucy, niĩ no nyende warie na mũrĩmi, na mũno makĩria mũrĩmi wothe wĩ gĩcagi-inĩ